mutika make mathena magathira nenywe mokene kemigo kagwathera tegai matumuiwe masaka ya motuko na momathire agedi como mereria motika make mathena magathira nenywe mokene kemigo kagwathera tegai matumuiwe masaka ya motuko na momathire nuhuna kenieriro ekaya kero wea kere dhafina oyoroke egetora yankawa. Wow, are we back? Murali wa Farodhi wa Thayo TV ko nitwacokereria we need to know whether we are back ngociria no ngomo kwendaga attack maundu mothe attack mugambo attack ke yes so so I think not yet. Oh, tu sawa, good. Dauti sawa. So poleni sana gutiaga goguo ngomo mothe ni atuheteire nginya mugambo na ki ni muhote no ni muhote tondu ni aramenya uria turenda he knows ni aramenya uria turenda rĩrĩa andũ atirĩrĩ ngomari kuo mbere itu na akoragwo ĩtondu gutie kindu atunyirwo matu-inĩ akoragwo ne wari signatory nginya kiwa ni tombe mundu etagwo Farodhi wa Thayo ngoma no ahura kirore tondu no wari only anointed cherubim in the book of Ezekiel 28 uona ni oi haria turi koma na haria turi thie riu ni agereire kira ihĩngĩca ciothe no ni muhote ona gari gute mugambo wakwa hena mai na hena kahua na hena cukari ona no urume cukari gĩciko yeni no urume cukari gĩciko umwe ni undu makagio ni atia kana thie ona ageria atia ndangihota riu ri ni ndiramenya haria aratutegera ngoma ni muge muno rora thambu ni roitu kana taito itu ni ndiramenya haria ngometereire riu arageria gutu frustrate and he is defeated tondu he mundu turamutunya more than -1 -1 in the kingdom of darkness riu ni ndungikena ngoma and +1 for the kingdom of God ni tu ndungikena I know you are too late reka tukwa address yo muthi na raika meharirie na kwaja karia no giki ni kigongona this is not just a studio this is an altar of the Most High God na guku ni kuo kanitha uria munene tondu kanitha uyu tukorwo tunyitite andu America Spain South Africa Ithiramu kavira ciothe we meet here ona tareke twambe tuhoe ni undu ucio mangi moke ona twahoya amen ngoma ndu gututisha Ngai wa kigongona githeru ni twagutia na twagucokeria ngatho ni tondu wa wihokeku waku no nene wa ritwa riaku ritwa riaku riagwetwo mahinya mothe matire na hinya ringi na undu ucio tugagutia na tugakwambararia ni tondu wa tabarira ya muthenya wa muthi kigongona giki githeru reke uthamake Jehova ni tondu we niwe mwegenu wa gitio iguru ria mothe Jehova thiini wa ritwa ria Jesu twaria thakame ya Jesu iria yaragia wega gukira thakame ya Afiri niyo ndarie iguru ria omwe witu mitambo Jehova na maundu mothe kuogoci na gitio kia ritwa ria Jesu reke thakame yaku yarie muthenya wa muthi na cio mitego yothe na migambo yothe ya thu ndiri na hinya na ndiri na uhoti kuogoci na gitio kia ritwa riaku na yo Biblia kauga thiini wa Isaia when the enemy will come like a flood the Holy Spirit of the living God will lift us as standard and when the enemy will come with the one way Jehovah you will scatter them in a seven way oh Lord and we are here to decree and to declare Jehovah we dedicate oh my Father and we commit this service before thy presence we tikire kuigoci na gwiteithia ndahotha ndungata yaku Farodhi Jehova moko-ini maku mutura muoyo ni njui thu cia muoyo wake ni nyinge ma no ni ugitagira muoyo wake ona ithui ona umwe witu ona maundu maria me mbere itu Jehova nigetha ritwa riaku ritio na rikirirwo wigocithi na wambarare ona mitambo itu mwathani wigocithie ona muthikiriria witu mutura muoyo twamuiga moko-ini maku na nigetha mundu wothe gwikika umuthi utuike kiguni na guorio no tauku thiini wa muturira wake na ni thiini wa Kristo Jesu mwathani
mwathani witũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Nĩ kwega gũkũ. Ĩni. Na Ngai gũkũ. Rĩrĩ, ithuĩ tũthire kũmakamakagio. Amen. Guoyohagio. Rwĩmbo rwa mũini ũngĩ wĩtagwo ndiaririkana ndigwĩtĩkĩra kũmakamakagio ndigwĩtĩkĩra. You know, the bone you are really at a word, Yali cannot let a word, something Dingori Mwangi or so. But I like the Wittikira Tisha go and a Komakamagio. Yeah. To Neoin and Amobi. On a Gomata today, Gomado Wake experimenting. Any. No, Nitura Menya. Tiago to you, Neto Comenyaga, no Columera. Yeah. We knew. No, we will take you to Goma. Aigwĩte kĩndũ kĩratũnywo ithuĩ tũtigwa ruo hĩndĩ ĩyo mũndũ aracokana thutha kana tũkaiywo kĩndũ nĩ ngoma ona twarĩu ũngĩiywo kanyamũ ta gaka ithuĩ tũtingĩona tarĩ hathara no ngoma ona kũmũiya rũciũ rwa iniũrũ aigua he kĩndũ kĩnene mũno atete na akorwo he ũndũ ũrakaragia hĩndĩ worship makĩrutaga wĩra makoiga akorwo he kĩndũ kĩrakaragia ngoma nginya akĩarĩrĩrwo Leke ngwĩre bũrũri cia gwake ikĩrutũrũrwo ndionire gwitũ kwĩna kairĩtu na nĩngũkagweta rĩtwa getagwo Sara na nĩkĩo nĩatũthikĩrĩria Sara nĩ mũndũ ũrarĩ okay nĩ arakĩohetwo mũno ndikũheana rũgano rwa hau andũ arĩa mwana ũkagĩtengera mwana ona tũkĩmwĩka deliverance no mũirĩtu ũcio thutha wa kũrĩkia gwĩka deliverance rĩ arandĩkirwo SEO akarũgamĩrĩra kambuni nona destiny ya mũndũ ũrĩa ohagwo ithenya rĩa aratuaga matua ma kũhonoka ngoma ikaria ikauga ũyũ mũtiratũtunya okoria nginya Auntie Abdara ndauga Auntie Abdara nĩ wamenya ndũ ndagweta na rĩnjũ nĩatũthikĩrĩria anakorwo okire gwitũ kanitha-inĩ akĩmaka rĩu ngoma ciugaga mũirĩtu itikũmũrekia hĩndĩ ĩyo tũrarĩkirie deliverance ũguo rĩ no maratathi arũire ma international companies arũgamĩrĩire kuma Thĩka kambuni ciothe cirũirwo gũkũ ũguo nginya Westland tondũ Ngai nĩoĩ destiny yake no ngoma nĩ atũrĩte ahithĩte destiny yake rĩu ngoma ngĩona nĩkĩo ũrona nginya kũrĩ andũ mararuta magoti thaa ici tondũ ngoma rĩu nĩ arona ũgwati ngoyũire nginya andũ maruta magoti na twĩ studio ndona aruta thithino ndona aiga igoti thĩ rĩu ũngĩona andũ no thithino areka atĩa tondũ ngoma atuĩte matua gũkũ nĩ ona ũgwati na gũkũ ndarĩ kĩndũ aroya gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai kĩrarutire Merab kĩramũruta thĩna-inĩ ũcio ũũ nĩ Virginia kĩraka kanitha wa Gĩtengera kĩragũra itĩ na kaĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa gũthaka koguo devil you are defeated mũrũaire witũ ihora thithino rĩngĩ wĩra ngoma ndũreka experiment na ni rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai ekũndũ gũkũ na ũndũ ũcio tũgatĩĩa Ngai nakĩo kĩgongona kĩa Ngai gĩketĩĩo na gĩkambarario nĩkĩo tũhoyagĩra gũkũ nĩkĩo ndakwĩra ũhoro wa mũirĩtu ũcio kũhonoka ũguo arohetwo ngoma ciuga ũũ twendeirio twĩ university no kwanja arakorwo nĩ spirit nginya nyũmba nginya gwake ũguo nginya wĩra-inĩ na hĩndĩ aratuire matua thaa ici ndĩretĩĩa nake ũrĩa wetĩĩa na mũndũ aigua nĩ CEO arũgamĩrĩire ona ngĩmuohora mũthenya wa ira wa Tuesday ngĩmũrathima my daughter just go and the Lord is together with you oguo mũthĩ Ngai nĩ areka maũndũ manene ngoma ndakoretwo agĩkena tarĩu nona kesha ya Friday kwahonokire andũ 26 gwitũ kanitha-inĩ koguo kũhonoka andũ ta 26 rĩ ngoma no nginya akaigua he kũndũ kũngĩ kũratunyanwo aratunywo akaigua haha ngwĩrĩhĩria na thauti ũragũtunya ũtiragũcokeria ona ko barothi nĩ ahũrirwo nĩ heho ndũkwĩgocithia na heho yake no nginya Ngai athamake netwo Ngai ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ na mwĩroreri angĩkorwo nĩ ũragĩire na mweke wa kwĩrorera testimony ĩrĩa araranire hwaĩ thaa igĩrĩ cia ũtukũ ya mwanake mũnini nĩ mwĩte mwanake mũnini na nĩ mũthuri ũrĩa tũroigire na araheanire rũgano rwake we mwenyewe ũrĩa ũroigire nginya mũtumia wake nĩ arorire na mũtumia wake ahana ũrĩa ahana na arakiuga nĩ mathire na magĩgĩthimwo na gũkĩoneka ũrĩa kuonekire na mũtumia wake makaigua mũthuri ndarĩ tũtikĩũĩ nĩkĩ gĩatũmire amake na tũmaũndũ tũngĩ tũingĩ na ndirika nĩ ũrathikĩrĩria nĩ anaruta nginya kĩremba anakĩiga thĩ anahingũra matũ na nyamũ ĩngĩ akaremwo nĩ kũhingũrwo nĩ kiugo kĩa Ngai agekĩra nyamũ ĩrĩa mũrata ũrĩa waku ugaga atĩrĩrĩ wageririe mothe makĩrema akĩgeria kũnyua bangi agĩthiĩ akĩigua handũ mũtĩ-inĩ akĩigua nyoni ikĩgamba agĩciria nĩ gwĩtanĩrwo aretanĩrwo agĩtwara borithi arĩwe Well George na rĩu oka haha tweka testimony na please ũmĩrorere tondũ testimony ĩna maũndũ maingĩ mũno tũtegũkorwo tũkĩaria haha
nä aranjärire bado no aramĩhũthĩra reke njuge ũguo haha anjĩ nĩ mũremete no aramĩhũthĩra gacohi nĩ ara-reducire no aramĩhũthĩra ĩyo na ndakoretwo akĩona gĩtũmi gĩa kũmĩtiga o tiga ndĩramuonithirie gĩtũmi. Hallelujah. Ngai amũkĩre ũgoci. Na nĩ brother mwega nĩ mũndũ Ngai endete mũno na ona thaa ici no amwendete tondũ nĩkĩo aratũmire tũtũngane nĩ mũndũ Ngai anathara ndenda yamũrutĩre wĩra ũcio tondũ maũndũ marĩa araheire haha kũu nĩ gũtharwo nĩ Ngai na nĩ ndakwĩrire andũ arĩa Ngai endete na arĩa mendete Ngai nĩ harĩ tofauti. Ũyũ nĩ mũndũ Ngai endete. Nĩ wega kũmenyaga kana wendetwo nĩ Ngai kana nĩ Ngai wendete na Ngai agagwĩka maũndũ mega. Na no wa Sweden no aigua ũhoro ũcio na Ngai akũrathime harĩa hothe ũrĩ. Nĩ kũrĩ andũ mendetwo nĩ Ngai na andũ arĩa mendete Ngai na wendwo nĩ Ngai nĩ agũtharaga maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Rĩu nĩkĩ ngĩkwĩra tabarĩra ĩrĩa twĩ nayo nĩ tabarĩra ya mwanya mũno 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 makĩri akorwo he tabarĩra rĩu nyendete nĩ teno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Hallelujah. Hĩndĩ ĩrĩa ũrathara muoyo ũkaũrehe kwa Ngai araika magakena. Hallelujah. Brother ũyũ rĩ na nĩ ngwenda mbe atũgeithie nĩgetha mbe arie hanini itekwaria tondũ rũgano rũu nĩ rwake na twĩre thĩna wokĩire ha. Yes tondũ kwĩ mũndũ tonete rũgano rũu rwa hwaĩ no tũu nĩ ruo conclusive please rwĩrorere nĩ rũu rwĩna ndeto iria nyingĩ tũtekwaria haha na as we speak ndakĩrĩ mũtumia nĩ arorire na before akinyĩte kũra arakĩrĩa gabara akainũka arĩ mũhũnu agathiĩ toro athiaga kwĩigĩrĩra na ũndũ ũcio no akĩamba hure thithino kidogo tondũ Ngai nĩ atharaga mũndũ wake rĩrĩ ũgwati-inĩ ndĩna testimony ta ciaya ndĩna mũtumia Joy na he mũthuri Joy ona he mũthuri thaa ici nĩ mũrata wakwa mũno ekorie we nĩ negative na mũtumia nĩ positive tondũ Ngai nĩ kũmũtharaga nĩ tondũ wa wĩra mũnene wĩ mbere yake. Karibu sana my brother. Thank you muno. Asante. Ndiye mwarori wa Barũthi wa Thayo TV. Yes. Asante. Mwarori wa Barũthi wa TV wĩ mwega na nĩ ndĩ mwega itagwo George kana Mathayo nĩ ndoka rĩngĩ twarie nĩ tokwaria nĩ kwendana na karibu mũno. Thank you muno. So mũndũ wĩtwo George. Yes. Nĩ tũkire haha na tũkĩgayana nawe na ngĩkũria kana wĩ comfortable kũheana rũgano rũu. Sometimes ng'ano ingĩ nĩ ikoragwo inditũ mũno makĩria ũguo mũndũ atatuĩte na ngoro yake ndũmwĩtĩkagĩria heane no ũkĩnjĩra wĩ sawa. Nĩguo ndaugire maybe no ũhutĩrie mũthikĩrĩria kĩrĩa gĩatũmĩte ũke haha. Okay, mwĩrori wa Barũthi TV nĩ niĩ ndokĩte haha na tũcemanĩtie nawe kwaga gũkorwo kuma hwaĩ nĩ tondũ wa maũndũ merĩ matatũ maya makoraga mũndũ akorwo nĩ hinya na akaigua nĩ akorwo nĩ gũthiĩ na mbere. Angĩkorwo ndwenda rũgano rũu nĩ ũkũruona nĩ ndacemanirie na mũtumia o tondũ macemanagia na mũtumia na ngĩciara nĩ tũkũgĩa mwana nake na tũgĩthiĩ rũgendo karaihu mũno karĩa wathi YouTube nĩ ũgũthikĩrĩria tondũ rũgano rũrĩa ndikũhota gũcokera rĩngĩ haha nĩ tũgũthiĩ mũno no wathi YouTube nĩ ũkũrora nĩ ũkuona na nĩ Ngai wamwe nĩ ũkũrathima nĩ ũgwĩtĩkia atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũtharanaga nĩ kũrĩ Ngai ũhonokanagia na nĩ kũrĩ Ngai wĩkanaga wega kĩguo nĩ ũkũnyita ũgeni wĩtĩkĩre ũkatwarie tũmenye mũtũrĩre ũgũthiĩ atĩa na twĩhoke Ngai tondũ nĩ maũndũ mothe mekwagĩrĩra. Asante. Thank you mũno. So mũthuri wĩtwo George. Yes. Nĩ tũkire tũkĩgayana rũgano nawe nĩguo na gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire wewe ũkĩrĩ sawa ndũkĩrĩ mũrwaru na ũgĩkĩnjĩra process na ũtuĩka nĩ wega gũikara ũgĩkĩroraga. Yes. Na gwakinyire atĩa mũtumia rĩu nĩ akũra tondũ mũtumia wa mbere ndangĩkĩũra ũguo. Okay, mũtumia wakwa nĩgetha akinye nĩ agũthiĩ rĩ nĩ ndirikanaga ndaimĩte wĩra akĩnjĩra merwo nĩ nabii wao nĩ megũthiĩ mahoya na tondũ niĩ ndarĩ mũnogu na ndarĩ mũndũ ndarĩ na stress ndiendaga mũndũ ũkũhe maũndũ maingĩ mũno so nĩ ndamũcokirie ngĩmwĩra rĩu rĩ we ĩka ũrĩa ũkwenda tondũ nona ndanaharĩrĩria mũndũ haragĩrĩrio kũringana na ũrĩa woka kwendaga ũhe rũtha na twĩtigana na ũhoro ũcio agĩikara thikũ ya mbere na gatatu na ya kana niĩ ndathĩ wĩra ndiamũkorire ndoka ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũũria ũthire kũ ona ndekũnjĩra nĩ mathire mahoya akĩnjĩra okorwo nĩ mwana kwaria nake rĩ mwana nĩ akomire na akĩrenga thimũ agĩikara mũthenya wa mbere wa kerĩ na wa gatatũ agĩũka wa kana kwĩ hwaĩ-inĩ ndoka ngĩkora nĩ okire no ndarĩ kuo okĩte agatiga mbagi agĩcoka akaima ndiũĩ kũrĩa athiĩte
Ndoka rĩ nĩ ndendire kũmũria kũrĩa ũrarĩ na tondũ ndikĩũĩ kũrĩa arathiĩte ndananjĩra ndanahũrĩra thimũ ngĩenda kũmũria rĩu rĩ wathire kũ kiugo kĩrĩa njokirie ũndũ wanjĩre athire mahoya rĩ arakarire mũno akĩnjĩra rĩu rĩ tiga kũnjũria cio mũcembe ta ũcio ona twathi kwĩringithia Ngai na mwana waku twĩke atĩa tũkue rĩu anjĩra athi kũringithia Ngai na mwana wakwa makue rĩ nĩ ndĩguoya mũno nĩ ndĩguoya mũno makĩria rĩu kĩugo niĩ ndaigua ũguo rĩ niĩ no gũkira ndakirire no nĩ wendete mwana waku onake nĩ imwe nĩ ndĩmwendete ngwĩciria nĩ ndĩmwendete onake ona mwana ũcio wakwa na nĩ nyendete mũciĩ mũno makĩria tondũ ndĩrĩ ndĩwĩgerie rĩu anjĩra nĩ gũthi kwĩringithia Ngai na mwana rĩ agĩthiĩ nake amba akĩhoria thimũ ta mathaa matatũ agĩcoka ngĩona matinakĩringithia ngari no twathire na mbere na kwararia tondũ no nginya ndĩkĩgĩe na igua ya mũndũrũme ya kũria na hinya ũrarĩ kũ na ndũngĩkĩnjĩra nĩguo arakarire akĩnjĩra atĩ ona no atũkorogere ndawa na mwana ũcio tũkuona ona nĩ anogetio nĩ mũtũrĩre wake wa kĩhiko niĩ ngiuma ngĩthiĩ ndiararire kũu mũthenya ũngĩ ũka niĩ ndiamũkorire rĩu kĩoguo rĩu niĩ ndiũĩ kũrĩa arĩ na tondũ kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩambĩrĩirie hatu mbere ya mũthiĩte gũthimwo mbere ya mũthiĩte gũthimwo nĩ ambĩtie nĩ ambihivĩte na kaũndũ nĩ wonaga ta mwena difference aca nĩ itamenyete rĩ niĩ mũciĩ wakwa warĩ mwega mũno no na kĩhiko gĩakwa rĩ kĩega mũno na gĩtĩo kĩarĩ kĩnene mũno makĩria no thutha wa kũmenya maũndũ maya rĩ ngwĩciria ngoro yake ĩkĩigua ketanakena nau niho ndambirie kuonera change ciakwa na kĩhiko gĩakwa na mũtũrĩre wakwa nau niho moritũ ma mũtũrĩre wakwa ma kĩhiko mambirie kwĩyũmba mũikarĩte nake kahinda kaigana nĩgetha mbere ĩyo mbere tũikarĩte nake mĩaka ta 3 haya mĩaka 3 ũtekũmenya ũrĩa mũhana tondũ thaa ici twĩ nake kĩhiko mĩaka 6 kĩoguo mbere tũikarĩte nake mĩaka 3 tũtekũmenya ũrĩa tũhana tuga tũkĩgĩa kana gaka nĩ tondũ nĩ kĩndĩkana kena mĩaka 2 na mwana ndarĩ handũ mwana rĩu sawa mwana nĩ mwega Ngai nĩ amũteithĩtie yes ũguo mwana ndarĩ mũrwaru mwana ti mũrwaru aca nĩ mwega mũno okay yes so after mĩaka 3 mwathiĩ mwamenya hau nĩho yacenjeirie hau nĩho acenjeirie nĩ mwathimwo na wamenya we nĩ mũrwaru we ndwarehire thĩna barĩ rĩndĩ gũikarania nake hana ũguo ndiarĩ rĩndĩ nĩ ndambire kwaga gũkorwo ngĩmũaccept ta ndio mũndũ no thutha wa kũgera ndakwĩre niĩ ndĩretwo nyũmba-inĩ ya Ngai mũno kĩoguo maitũ nĩ ageria kũnjĩra atĩrĩrĩ ona maũndũ mangĩũka mahana atĩa rĩ no ĩgũkĩhokaga Ngai mũno makĩria kĩoguo ndehokire Ngai na ngiuga ndikũmũte nĩ tondũ Ngai ũcio ũramenyeire mĩaka 3 rĩ tũrakomaga nake na ndinarwara rĩ hinya ũcio ũrĩ ho wa kũngitĩra rĩu nginya gũthiĩ nake na mbere halafu kĩrĩa gĩatũmire ngie hinya mũno rĩ amenya rĩ nĩ aikaraga akĩndicagĩra mũno akanjĩra ona mwana ũyũ waku no thiĩ na ngie ndĩmũheane thibitarĩ kana ndĩmũtiganie kũu na to nĩ arera ona nĩ eragwo na arĩa maitũ amwe na magoka magakĩnginyĩria ndeto so nĩ ndarĩ na guoya ũcio mũnene mũno atĩ no njiarĩrwo mwana ndigĩrwo thibitarĩ na no gĩtiribũ gĩkĩ kĩandamenya ũguo tũrehanĩte rĩ mũtũrĩre wakwa ndũkoretwo ũrĩ mwega nĩ ũndũ wa stress so nĩ ndaigua effort yakwa ndingĩenda yũrĩre thĩ kĩoguo anjĩra ũguo rĩ ngomĩrĩria na maica magagĩthiĩ na mbere so matico mau nĩ matũmire ngiĩ na hinya wa gũthika rũgendo kau rĩu nginya haha tũgĩkinyanĩtie noguo gũgĩthiĩte gũgaikara yes so ambĩrĩirie matharaũ amenya no ũmwendete ahana oro ũguo nĩ mwetĩirwo counseling ti counseling ĩyo ti counseling kũu no ũrĩa andũ meragwo nĩ mandagĩtarĩ no ũrĩa andũ mũkĩragwo mũkũnyua ndawa thaa cigana mũkũrora mwana wanyu atĩa no ũhoro wa kwĩrwo atĩ kwĩtĩkĩra in future niĩ ndĩiguire twerwo ũguo kana handũ mũngĩthiĩ mwĩrwo mũndũ arĩ behave agona angĩ behave ona tiga nĩ wega ũkamuoya ũũ nake behave nĩ wega ũkamuoya ũũ tũtiĩ mũndũ ta mau twerirwo na twagĩa na ũhoro wa kũmeet mũndũ in person nĩgetha twarie rĩu niĩ mũtũrĩre wakwa ũkoretwo hana ũguo yes so nĩ athiĩ nĩ acenjia we wokĩra kũnyuĩra njohi na bangi na kũruta kĩremba rĩu rĩ harĩa maũndũ mau mokĩra kwĩyũmba rĩ reke ngũcokie thutha o hanini reke ngũcokie thutha o hanini haha mũtumia wakwa agĩra mwana rĩ
ekirwo CS kuria thibitari wa Kenyatta kyoguo CS ri mundu wi CS wega ri kyoguo ni ani understand ati mundu ucio ndabati gukwa kiruta wira ona uriku abati gukwa bed rest mieri 3 abati gukwa kimuhurira nguo kamurugira na maria mangi mundu agikaga tonda angikihota so mbere uri ni ndautaga wira wa miako kyoguo ndaimaga rucini ndi uko hwaine tondia rutaga hau hakuhi na mucie ndautaga wira handu haraihu muno kwoguo ri ni ndaimaga rucini ngatiga ndamurugira irio kana ngatiga ndakihura nguo iria nguhuraga ngatiga ndekira caithamos na irio wiokira no gukira kuhiu hau ndekoremo kuhiuhia na meko agithii uguo tugitwana uguo mweri wa mbere no athia akirikavaga mweri wa keri no ararikava mweri wa gatatu gukihapeni ngini ngiona wira uyu wa miako ni urandituhira muno makiria ni tondu ndingihota kumurora wega ni ndiakwa maundu mangi ni marathira itangiendire tondu ndire hakuhi ngeciria atiriri hetu pesa ndari natuo ndacokaniriirie murata wakwa akihe idea akinjira riu ri hetu tuti turoywo twaroni nikabothi ungioya ni tondu ni ukuhota hindi yo kuhanga wi hakuhi na mutumia waku wathi wahanga ugacoka nyumba ukamarora riu nyingi hwaine wakihinga ugakiumira ugakiona kiria ukuona na ngiona no wega na ngithie na ngioya na tugitwarana uguo riu ngikimwira atiriri tondu ndoya nduthi ino norona we niwona ri na haria turaikara hena stairs ri nduthi ino ni tugiaga muno kwambatia oro muthenya na kuharukia o rucini na onake ni ndamwitaga twambatie tondu ndingikihota kwambatia ndi wiki akinjira atiriri tuikaraga handu hetagwo miarodi akinjira riu weri ugwika wega wiki atiriri uthi weikarie kuria igarungai na ni undekereria ndeikarie guku miarodi ni nguhota ngimuria niki na tutikihitanitie no kwa ndakwira tuthapakiti nyumba ri kahari na issues akinjira uguo niguo ndoiga weri thie weikarie kugu uraiga ni ukuhota na ni utigane na ni ndeikarie guku ni ndeciritie no itheru na horo cio tugitigana naguo no githira ni ngiuma ngithie wira ota mutugo gwitha thita akihurira thimu akinjira uka ni ni guthie ndirathie ni ngiona twatari itheru ngithie ngikiona ni mato ndaikorire mugoteni hau ngikwa ni arekira indo na ni abangite nguo akinjira weri arenda guthi kwikaria ngiaga ciugo cia kumwira ni tondu ni ndeciririe uru tondu ndigwiciria no wone mutumia waku agithie wicirie wega nathi na mwana na ni mwana uria utumite wigerere ruo na maundu matari mega ana agithie ana ndai na apology ni athire akinina mweri wa mbere nja wa kihiko wa keri na wa gatatu ikuri ikaraga no we abatara kindu kia mwana ri we abatara kindu kia mwana ri ni ekugira gwakwa no ni renda kumuria kuri ikaraga ri ndekwenda kunjira tondu okaga ringi tukagura kiria mwana arenda ni ona gatuthi karia gakwa ri ngamainukia no rugo korwo maikaraga handu ta haria ri ekunjira tuigire handu hariko tuigire hano tuikaraga haria tuikara kahinda kae muno ngienda kumenya kuri ikaraga ngiona ndarenda ni ngitigana nake ona ngienda ndudi kamuria kuri ikaraga ni ndamukinya hau endaga ni uguo ni ngecokera agithii uguo akihurira thimu githaigire na nuthu cia utuku na ni kouraga akinjira riu randirinde bitu ri ni atuingata na tondu ni atuingata ri tukwenda gwatuhe gwa gukoma ukicoritheke gucokie tho tondu kunjuritie haria hatumire ngorwo ngingira maundu maya matari mega ngitirifu giki athie ri ni ndagire na shoku nene muno na kumaka na tondu ni akuwa indo ri kyoguo ni ndacoka thi nyambiririe muturire riu haria mundu ambagiria tari gicagi ndoima ndathi gucaria nyumba ingi njeru nyumba iyo ndiri kindu thiini kyoguo maundu mothe nyumba iyo ni muturire mweru ndambia ungi noguo ndekire mbeca iria ndari nacio ngithii ngicaria nyumba ngigura tufanicha tunini na ngiambiriria muturire ringi gitagati-ini kiu ri ya gwikara ndi wiki ngigia na meciria maingi muno ni kurigwo ri mutumia wakwa ekundendaga amenye kuri ikaraga ndui no gwiciria kamaikaraga nao kari kiekaga kari ki ndamwikire ngigia na meciria makinyingihe muno nginya ngiremwo ni wira ngiamba ngirwara gatuthi karia ndari nako ri gagiuka gagitahwo egatahwo ndaikara ndi mundu tari wira na ndiona meciria ma mucie wakwa maundu mau mothe mehuririria ri we nwendete mucie muno arafu ngigeria hafu undura wanyumukanirie muno ri ngigeria kwa approach mami kumwira maundu maria ndirakihitukira mami witu akirwara
ngĩrwara pressure nĩ tondũ wa ũndũ ũcio nĩ ũkiuga maũndũ mau mehũrĩra harĩ niĩ maũndũ ma kanitha nĩ ũkĩrwo nginya nĩ twara reject ndũramenwo no rĩu we hakiri ciaku irakuonia wĩ mũmene ndona gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna nawe no we hakiri ciaku irakuonia atĩrĩrĩ ona kanitha ũcio ndathiĩ-rĩ matiranihiũkia ũrĩa marahiũkagia tene na ona matirĩ na thĩna niĩ ngĩtiga gũthiĩ tondũ ndarĩ mũndũ wa praise kanitha gwitũ ndiũĩ nĩkĩ gwathire ngĩonaga ta matarenda kũhe praise matirenda kũhe microphone niĩ ndiũĩ nĩ atĩa gwathire ngĩtigana na kanitha nĩ harĩa gwatĩ uri we wambĩte kwĩmena ngĩona ta ũramenwo etagwo self rejection nĩkĩo twaugire there is a 17 types of rejection neno self rejection rĩ ona wauga ũgĩkainĩ ũroguo njugaga ũrauga nĩ ndĩranunga yani kaũndũ gothe I create everything ndona wandora ũguo ngona nĩ ũracuka ũgakora tũgĩtheka na George haha waingĩra ũguo na tũgĩtheka wana twakirarĩ ĩtagwo self rejection nĩyo ĩkoragwo ĩ njũru mũno no ĩtũme you commit suicide yeah. Okay, rĩu ũhoro ũcio pastor araria nĩ wa ma mũno makĩria tondũ wa rĩrĩ niĩ nĩ ndakinyĩte nginya handũ ngonaga rĩu nginya mami we ndanyendete nĩ wanyita nĩ na ndamenyire ndĩ mũrwaru na ndirĩ handũ hega ndambia kũmena mwana wakwa ngakeroragĩra ũguo ngaigua ngoro yakwa ndĩrakenda mũratu ndathire gũkora-rĩ ngwĩciria nĩwe wandeire tondũ anjĩrĩ rĩu haha mwana wa Ngai anjĩtaga mwana wa Ngai andũ aingĩ manjũĩ mwana wa Ngai nĩguo andũ aingĩ manjũĩ mũno makĩria akĩnjĩra mwana wa Ngai na tondũ ũrĩ o mũndũ-rĩ maũndũ maya nĩ makũritũhĩra mũno tũthiĩ handũ niĩ ngĩmuma thutha tũgĩthiĩ no harĩa nyingĩririe-rĩ nĩ ndaiguire ta ndaiganĩra ho nĩ tondũ ndeka ũguo ndekire-rĩ nĩ ndariganĩrwo maũndũ marĩa mathumbũraga kwa ihinda hĩndĩ ĩyo sorry to say nĩ twathire na nĩ twathire tũkĩnyua mũno no nĩ nja wa Ngai ndathiĩte onakĩo no twakinya twakinyire-rĩ ukigona ngaci kuikara muhuko kũnja ũkĩgũtha mũhuko kĩremba na Ngai agĩtigwo arĩ o Ngai na ngĩkĩra hundo tondũ andũ angĩ magĩ ndikuga andũ aingĩ mekaga ta ũrĩa niĩ ndekire sorry ndikureke ndige kuorwo ta andũ aingĩ ta ũrĩa niĩ ndekire ngĩkĩra hood na tondũ ndĩona ũcio ti mũtugo wakwa-rĩ ngĩkĩra na ngĩhumbĩra tondũ tahe mũndũ ũkũmenya onoko hatirĩ mũndũ njũĩ tũkĩnyua mũno tũkĩnyua tũgĩcoka tũkĩinũka akanjĩtaga nĩ mũndũ senior akanjĩtaga tũgathiĩ tũgeka maũndũ marĩa tũreka akĩintroduce nginya ũhoro-inĩ wa drugs ũhoro wa bangi maũnaigua nĩ mũndũ senior so niĩ ndiragũra kũgũrĩrwo nĩ kũgũrĩrwo ona mũndũ akĩingĩrio handũ niĩ ndirĩ hathara ndĩrathiĩ nĩ hathara by the way ũkorwo ũgĩthiĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kũgũrĩrwo kila kĩndũ nĩ kũgũrĩrwo mũkarĩa nĩwanyita ngĩona life ĩyo ta ĩ njega mũno kĩoguo wetereire harĩa ngathire gũtuĩkĩra addicted ndatuĩka rĩu nĩ ndamenyera nake atuĩke nĩ andekereria nĩ andaihĩrĩria mũno rĩu harĩa onire nĩ ndaingĩra ũrĩa kwendaga-rĩ ngũciũra witũ nake na ndũgũ witũ nake agĩthirĩra hau ona ndiũĩ nĩkĩ twekanire rĩu niĩ ndambĩirie thĩna wakwa hau ngĩũka ngeretie kũrikava ngĩũka nemetwo maũndũ mangĩ nĩ maritũ mũno gũtiga no nĩ ũndũ wa Ngai-rĩ nĩ njũĩ no tũka tũbatikĩte maũndũ macio marĩ mothe rĩu hau nĩho rũgano rwakwa rwokire nyingĩrĩte maũndũ-inĩ macio matarĩ mega rĩu nginya ndagĩkeno handũ gĩkinyĩte yes wow ngwĩre Ngoma akĩenda gũkũingĩria mũtego-inĩ gũtirĩ kĩndũ atangĩkũgũrĩra nginya ngari gũtirĩ kĩndũ thogora nona andũ maregaga tarĩu ũngĩrora kanitha-inĩ nĩwe wanjĩrire na nĩ wandeithirie mũno twarĩ na kũrĩa S3 garden ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ Pastor Ngaroia inyuĩ mũhunjagia ũhoro wa maarĩ andũ maregaga kũmũsupport can you remember those ones no kĩnjĩa ũndũ ũcio nĩ wakũthĩnia mũno na nĩ ũrakũgia na ti hĩndĩ wambĩrĩirie kũnjĩra twĩke gocebe ũndũ ũcio ũgĩkũgia nginya tũnarĩa ũkĩnjĩra nindĩ na ũndũ ũrenda ũndeithie Pastor Ngaroia inyuĩ mũhunjagia ũhoro wa maarĩ andũ maregaga gũkorwo na mũrigo nĩ ũndũ wanyu nĩkĩ na ũngĩrora andũ othe njũĩ they are my brother nona mũndũ ũyũ ũrĩa ararimĩka ndarenda nginya kũmwĩtaga nginya credit yake ona atakinyĩtie hau agũkinyĩtie ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ Ngoma agĩkũingĩria thĩinĩ ota nĩ ũkori nginya airĩtu aingĩ airĩtu angĩ mendagia kĩmwĩrĩ mũirĩtu ũcio aumire gĩcagi ateithio wĩra akĩgucĩria agĩtwarwo akĩrĩhĩrwo nyũmba agĩka atĩa
amenyeka nĩ atuĩka addicted na ũndũ ũyũ rĩu nĩ ũrĩhĩre the consequences mehia mecama mũno consequences nĩyo ĩ ngarama rĩu kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩthĩna mehia makĩingĩra nĩ ta mwana na ũndekere kũhũthĩra njĩra ĩyo mwana akĩingĩra nda ya mamu wao rĩ ona gũtirĩ ngarama ona gũtirĩ bunjo ona gũkorwo gwĩ gĩkeno ona gũkorwo gwĩ thayũ no consequences cia gũkua mwana ũyũ na kũmũderiva kumuiga thĩ. It is a matter of life and death. The same when you become addicted. No, kana unyitwo nĩ rejection, kana unyitwo utuĩke addict wa fangi, wa njohi na kĩ. Kuma ikĩingĩra ikorwo ci cama mũno. Ndigwa ũrĩa auga nginya akĩingĩra agĩkĩra hudi. Koja amũheaga nginya formula na strategy. Ekĩra hudi nĩgetha ndũkamenyekana wĩ mwana wa Ngai. Nĩamwĩra ekĩra ũguo now gũkinya harĩa akinyire amenyeka nĩ atuĩka addicted ndoĩkĩra mahĩtanĩire na ũrĩa wamũingĩriri ũrĩa wamũintroduce ona ũmũthĩ angĩũrio nĩkĩ monanirio nake ndoĩ no rĩu nĩ atiga mũkinyie harĩa atĩ ona no aiye agũre kĩbore ona no eke ũndũ wothe agĩe kĩndũ kĩu arenda nĩgetha akinyanĩre. Rĩu mũndũ gwĩtwo George nduthi no akĩendirie mũtumia acio nĩ arorire bangi nĩ regeire mwĩrĩ kĩremba nĩ kĩu gĩthĩ kĩremba wacokire rĩu anĩ irigarĩ rĩu ana ngũcia irigarĩ tondũ nĩguo nĩwe wecokia gũkĩruta na no ĩkũruta nĩ igongona na gũcokia no igongona. So how do you feel mũtumia nĩ arorire na nĩ wendete mũtumia waku? Nĩ ndamwendete he hĩndĩ ndĩramwendete mũno makĩria nĩ tondũ ngwĩciria nĩ ndakwĩha hĩndĩ ĩyo twarĩ haha nawe wendo ũthiaga kũrĩa kwĩ wendo na ndũngĩhoya mwaki kũndũ kũhinge ũthiaga kũhoya mwaki kũndũ kwĩna kĩ kwĩna ndogo ũngĩona ndogo handũ nĩ ũkũmenya kwĩna mwaki nĩ ũgũthiĩ kũhoya. So njĩtĩkĩtie niĩ wendo nĩ ũthiaga harĩa wendo ũrĩa ũngĩ ũrĩ na niĩ hĩndĩ ĩyo ndaikara na mũtumia wakwa rĩ nĩ kũrĩ indo nyingĩ mũno ndaruse nĩ tondũ ndikĩũĩ kana no niĩ nĩ njete mũndũ wani appreciate mũndũ wa ndacerwo nĩ enda kũmenya ndĩkũ mũndũ ramenya nĩkĩ kĩrathĩnia no ti mũndũ tũraikara nake o ũguo atĩ ndathi ndoka nĩ wega ndaga gũka no wega. So maũndũ macio ndĩramamenyerete so ona kũigua ngĩmũmiss ndĩraigua ngĩmũmiss no tondũ wa wĩra no tondũ ũhoro wa Ngai rĩ reke tuge wendo wa Ngai o wĩkĩke tu nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩkĩũrio mũthĩ ũyũ angiuga mũcokano no mũcokano nĩ kũrĩ na process nĩ tondũ no nyende tũikare thĩ nĩ nyende tũikare thĩ tũgũka rĩu no nyende tũikare thĩ tũgĩe na ũhoro wa mũbango mwega. Gũcokana ti icio bata nĩ mũikare thĩ na mwarĩ gũcokana ti icio bata nĩ tũikare thĩ tumenye ya mũtũrĩre ũgũthiĩ na mbere tũgũbange na design ingĩ tondũ rĩu maũndũ marĩa akoretwo angereirie nĩ maũndũ nginya rĩu korwo ndathire nduthi yakwa ndĩngĩatahirwo niĩ korwo ndathire maũndũ marĩa ndĩragerera ndingĩragerera tondũ harĩa athirĩire rĩ niho ndamitire mũrata ũrĩkũ we ndũkamakio nĩ nduthi niho ndamitĩire mũrata ũyũ mũndũ wĩna thogora wa nduthi hau nduthi yumaga mbia cigana baithĩ tharĩtũkĩrĩ tũmenye tondũ mũtumia ũcio kũratuĩka wathiĩ kuma rĩrĩa athire nĩwe watũmire nduthi ĩtahwo. So andũ a Ngai nduthi yuma mbia cigana nĩgetha tũmenye ũhoro wa nduthi tũtanoima haha. So tareke kũrĩa kĩũria kĩmwe no wageririe gũtĩka no wamenyire mũtumia waku ndanaĩtĩkĩra nĩguo we no wagĩte kwamba kwĩĩtĩkĩra no wacokire ũkĩĩtĩkĩra thutha mũtheri no watĩkire process ya mũtumia hihi kũmũgerithia process ya kwĩĩtĩkĩra ũhoro wa kũmwethera counselor kana kĩ tondũ ngũririkana ũkĩhũrĩra rĩ ũrendaga tũrikave kĩhiko gĩaku twendaga tũkĩrikave na tũmũteithie tondũ o gũtuĩka ũkĩhũrĩra thimũ tũgĩbanga ndorĩte ndathiĩte by the time ũrokaga rĩu nĩgetha njuke wa kerĩ rĩ rĩu karũgano kau karĩ gathiru karĩ gacenju gwaku wanjethaga tũmwethere counselor tũgerie kũ revive tondũ hĩndĩ ĩyo hau rĩ tũgerie kũũkĩria hĩndĩ ĩyo rĩu by the time ũrokaga interview nĩ arathiĩte rĩu ngwĩciria no atanathiĩ rĩ ndageretie kũmũ approach wageria kũnjĩra kana ndageretie kũmwethera counselor nĩ ndageretie kũmũ approach tondũ nĩ ndonete ndarathiĩ na mĩthire ĩrĩa athiaga tene kiugo ndonete change ngĩgeria kũmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndamwĩrire tũrĩ ithuothe niĩ nawe rĩ nĩ ndĩone tũbatiĩ gũkorwo tũkĩona mũndũ atwarĩrie tondũ maũndũ maitũ matirathiĩ wega nĩ ndĩrona hena maũndũ maracenjia gatagatĩ gaitũ nawe so nĩ wega ũngĩenda njethe mũndũ tũikare thĩ nake twarie
anjire we ti muguruki ndiwe understandaga mundu aragirio e muguruki kana waragirio niki ndiwe understandire niki akinjira we ti muguruki kiugo we ndarabatara kwaririo tugitiganira hau riu horo cio wa kansora ngamba ngerigo ono kiugo ono nyone kansora na biage guka ringi ngore ndathi ndakora ndi wiki riu ngamba ngitigana horo wa kansora hau no ngicoka twaikara ngari ndui mundu ni athia ringi agecokera no ndegukwira ni etikira riu niguo ndatwire matua nguhurire kamaita kuwa baya ni baya twethe auko ndeguka menye ndarenda hindi nyonete ngamwira tuthii akarega riu ihinda ritina rikoria gikinya yes riu ri ni sawa ni orire riu ri ta njira atiriri ati bagi unakaa 40 days kabla itoke kwa mwili okay no ni mwega sisi hatujui hatujawahi kumwona no ni mwega toto tiwe niyo na thigara ona njohi ndigĩkwĩrore camaga nĩ twahanana no ngahi producer no nĩ aicokire akĩhonoka no tũtirĩ sure rĩu-rĩ Barothi ngwendaga kũria George atĩrĩrĩ he ciugo igĩrĩ aria auga arendaga mwarahũre ndikana nĩ wendo arendaga mwarahũre niä ndenda twarahå kĩhiko gĩakwa kĩhiko gĩaku kĩarahũrwo nĩkĩo ndĩrendaga tũkĩgĩe thayũ tondũ kĩagĩa thayũ rĩ nĩ ũcio wendo harĩa thayũ gũkĩra wendo naguo nĩ ũgũkĩra ho twanyite ndakorĩra hau gatagatĩ-rĩ nĩaigua he handũ mũtumia orire ta mĩeri 3 na agĩkomborera agĩcoka agĩkũhũrĩra gũkiura nĩikio nja rĩu he handũ mũthikĩrĩria witũ atigwo ahang'ĩte na to hau nĩguo ona nĩ gũcoka thibi kĩmwe akĩnjĩra mathiĩ mahoya na niĩ ndiũĩ rĩu niĩ kiugo ndingĩmenya kana acokete o kũrĩa athiĩte mĩeri ĩyo 3 agĩcoka without notice rĩu mahoya marĩa ũronaga marathiĩ nĩ makatoronie nĩ makĩrĩma igĩkana nĩ makanitha-inĩ ona mũthĩ ũyũ ndirĩ ndamenya ona ngoro no menya mahoya ma gũthithĩrwo ngoro nĩndamenya ũrĩa arauga arenda gũtuonia atĩrĩrĩ mũtumia wake ndathiaga mahoya athiaga gũthithĩrwo ngoro kana atĩa ũguo nĩguo meciria make rĩu meciria makwa nĩ taguo moigire tũiguithanĩrie ũndũ ũmwe tambe twĩtĩkanĩrie atĩrĩrĩ mũtumia nĩ athiĩte nĩ sawa of course andũ nĩ makĩrĩ differences nyingĩ na iko we nĩ wamwĩtĩkĩrĩte ona thutha wa kũigua na mũrwaru nĩ wamwĩtĩkĩrĩte rĩ of course kwaga kwĩtĩkĩra gwake rĩ no gũ cause maũndũ macio mothe mokĩte thutha ũcio tondũ one mũndũ ũteĩtĩkĩrĩte ndegũkorwo na bata na kĩhiko no akorwo I mean mũndũ ũcio no akorwo na tũndũ tũingĩ Barothi ngwĩre atĩrĩrĩ ti mũrimũ ũragaga mũndũ nĩ kĩndũ gĩtagwo stigma na stigma nĩ rĩrĩ nĩ kwaga gwĩtĩkĩra niĩ ndituagĩra mũndũ wothe wa stigma mũndũ wothe wa cancer mũndũ wothe ũtigĩtwo nĩ mũndũ nĩkĩo igua ngĩkwĩra atĩrĩrĩ Barothi ndikwamba kũhanyũka gũtuĩra mũndũ na ũrĩa ekĩte kana ũrĩa nderwo nĩ andũ tondũ wa mbere kĩndũ gĩtagwo stigma wambe ũteithie mũndũ ũcio rĩu ũguo ũramwĩtithia ũguo George ũrageria atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ no one cancer ĩyo nĩyo rĩu kũmũteithia kĩndũ gĩtagwo stigma tondũ stigma nĩ kuuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ arega gwĩtĩkĩra nĩ mũrwaru kana kuma hau nĩona gĩkuũ kuma hau rĩu mũndũ atuĩkaga atĩrĩrĩ for example nĩ ũmenya George ona tũramwarĩria ena stigma nĩ stigma ya mũtwarire njohi-inĩ tondũ nĩ arega gwĩtĩkĩra mũtumia nĩ athiĩ na nĩ arega gwĩtĩkĩra mũtumia no acoke rĩu George arwarire mũrimũ tofauti na wa mũtumia wake tondũ wake ũrĩa arwarire nĩ kuona atĩrĩrĩ I'm desperate ona mami nĩ agĩa pressure aya nĩ andũ aitũ makũnjoya atĩa andũ moĩ ndĩmonoku andũ kĩ andũ na stigma nĩyo ĩratũma ya mũtũrĩre rĩu ĩno ti ya mũrimũ nĩ stigma of nature nĩ yamuonia nginya akamũhe formula ya kũruta kĩremba agaikia mũhuko nake mũtumia wake rĩ before we judge that woman tũrore kĩndũ gĩtagwo stigma na actually nĩkĩo ndaiga tũtikũjudge mũtumia ũcio na nĩkĩo ona George ndamũjudgire nĩkĩo arendaga macoke amũcancel tondũ George ena bata na kĩhiko gĩake na kĩrĩa tũngĩteithia mũtumia ũcio ona ndĩrakenia tondũ George aranjĩrire no kohana nĩkĩo kĩambĩrĩria nginya kĩa mũtumia kũmũcokerera na tũgoko haha tũ celebrate mawĩko ma Ngai na niĩ ndĩmũira atĩrĩrĩ andũ ndĩna mũirĩtu wa Mũrang'a andũ arĩa ndete arute testimony gũkũ ndikana gwĩtĩkĩra andũ a Kingdom Seekers Gĩtengera nĩ moĩ she came in our church she was HIV positive and by the grace of God aramũhonia na arathi thibitarĩ ciothe ena marũa ma Thĩka Gaicanjirũ ndikana Gaicanjirũ nĩ kũrĩ thibitarĩ ĩtagwo Gaicanjirũ Maragwa na Mũrang'a
na ya mwisho ria ararikereirie ri ni Uhai Neema na report icio ciothe after mieri 8 ri she is HIV negative. So I believe in the power of prayer. Tore ndagitari wetagwo Dr. Karaja wa Kenyatta ari gwito kanitha-ini ira tora ndiamuriri kiuri ndiamuria atiri ndagitari ni wikite andu aingi muno operation ni uthondekete andu aingi muno ndenda unjire mutumia wa guku gwitu kanitha tondu ni arutirwo uterus ri mwana ucio acuritio ku ni Ngai anjia pastor he andu tutaingiragira wira-ini wa Ngai. We believe God can do that. Na koguo George go hakikishira atiriri ati giki no gikone kiambiriria kiohonio wa mutumia waku akorwo HIV negative. Na ni hau ndungijeheria ona munjio kona bishop ona cardinal ona araika mangiuka haha because I'm a witness andu mahonete cancer makahona HIV na Ngai akarestore mitore ona ni mwana wa ithe witu ari wa Kingdom Seekers na andu matige ku discuss uhoro wa mutumia guthii hato tiukire kwaririria uhoro wa mutumia guthii sure tukire kwaririria uhoro wa riri ku restore hau ni honde ugatiriri andu mambe ma understand utari wanyitwo ni stigma ni ndimwiraga ndi pastor na gochi ndo hairo ne baba ka testimony ka ni testimony nyingi twageria kuga ni tukamihana twendi Jesu agioka ni tukaheana testimony icio iyo ni ukunjira twathi behind the scene ginya handu ndakinyite I lose hope thini wa mutorere-ini wakwa na game kinya to commit suicide natigane Ngai wanyitire I know digituraga muoyo nikyo ngwira ndi matigari ma Ngai. So stigma yana nyita mundu ri ndonaga kindu kingi onaga mwisho ona ungigeri kumwira ni muthaka hana mundu ukorwo na kindu gitagwo self rejection. Self rejection ona ungira mundu ucio ati rucio ni ugakora kwa Farothi TV ona umureha ona muikariri giti kwa Farothi TV ndarona te kwa Farothi TV arona mwisho wake. So mutumia uyu kugia makinya macio mothe ri na niki arauga cancer guka wenda timugurukire ni kindu gitagwo stigma. Koguo mutumia uti kurega ararega counseling na ningwira George ndakanyithia mutumia ona njira yo yothe ambe amenye kindu gitagwo stigma. I have dealt with the people with the stigma ndanaikara na ndo Farothi ndanathina referend endo ndiginya ni oi wa heaven etagwo gate of heaven ni oi nginya handu twathiite kuhoera mundu wa kimweka deliverance ri na wa brother wetagwo Johana handu hetagwo Forest 1 no na aria twaingirire no cio akenyita guoko na akendinia ha na ni akinyite na akenina thiko ithatu na agikwa na HIV. So ni ngiciri ama HIV positive na riu kiundu kiu gikini affect muno thini wa mutorere-ini wakwa nginya ngirage ugo ngona mamiura ngomatiga no renda mbona ngomatiga riu tiga ndageire confidence ona ndathi thibitari ndathianga kora ngitaũ ndagitari ngarigwo ngumwira atia ndathi akanjuri niki kiuru ngamwira ndaigua ta mutura ndira na ndenda guthi kumira ati thimatu menye ka ndi positive kana negative. Riu ndagire confidence gukora atiriri haya kumbe ona pastor turatungata nake ri nake ari murume kiara ni mundu ari na HIV na nie turathi nake na kibikibi agakinya handu gwetagwo kwa Ngothi ni thibitari etagwo kwa Ngothi twakinya gwa kanjeterera hau akaingira na ningo gwatiri akiuga ingire ri na ningo ingira na haria thimiro guko kwa Ngothi tondu guko matingirita thiri yakwa tumbe nake ni arumitwo kiarararigo ria kuingira na ndenda kunjira riu nginya hindi na mundu arwaraga nginya rashes ingi hana matwatwa guku tondu riu stress iyo ni aingira riu kwaje hindi umira stress matwatwa guku ri ugane yakate na andu ni mamenya na ino igwa ndire morwaru na muhunjo cio ti morwaru riu ndo ndathire kwa gitaũ ndagitari ri ni mayanko nigo ndamwiri atiri ndenda guthimwo na ndukere mundu and he promised me ndikwira ona nginya mamwanyu na babanyu akeja hatiri anjira muthenya ungi ndathire nginya kwa Ngothi ngithimwo ngigwa ndire ngithi nginya karauto ni ndakiwa ni Ngai wina mandire ndakoma na mundu ni ne korwo ne turathire na ni muhunjo ranjirie tukahoera mundu na forest kiria eta Forest 1 kana Forest 1 na mwana kesho na gicokira kihuruka riu ngwenda kwari kindu gitagwo stigma mundu wothe wina stigma ona ngimwira mai ma ni clear akora mena giko ona ngigeri kumwira ona ngigeri kumwira reke ngwire George na tumutumia kude atetera hata kama ungemwambia uko na cancer ona mwire Pastor Garoye haha nejeketa diploma in counseling and next year ndio graduate degree in counseling na ona ungemwirire haha kindu kia mbere arona kumwanika kindu kia mbere arona mundu imenete akenyarara ndari rucio rwake tondu kire mundu ucio thagari ni wendo na riu nawe no ambikora aranja ukona George Akerisk guka haha tuike counseling ni onete mutumia wake ena ndehitikirite na maundu macio mothe areka ri ni undu wakwa kwitikira kinya Farothi ndenda guka na ndigwitigira guthie riara-ini nigetha tuhonokie mutumia wakwa Farothi reke ngwire na tutiruma nja topic mutumia aro miscarriage ucoke wabi kwaria na atumia mbere yake
ucoke wambi guka ucereirwo kuma hindi mutumia ucio onaga umumenete no kamunyarara kiria akoragwo agetha he kindu George atwira haha athire kunywa njohi ndenda riu ri uria ni murimu uyu ni murimu ungi uyu tutirona tari murimu wa bangi na njohi na thigara no niguo muru tondu uyu ni addiction no uria ni murimu wake riu mutumia waku hindi onire wambi gucererwo na ni wambi guka endo gwa nginya wariagara ku bara uyu guka wi muhunu riu mutumia ucio kiria kiambire kumuhura ndagika iyo ni stigma rejection na kuona riu ndari mundu angimune we ni urari reke ngwire muthenya wa muthi ingihikanio muthi uri mutumia akwa reciri ni hope ni kirigiro tani ukera mutumia akahoya ati mwetekeri Ngai ni mukore Ngai uniwe oya ati ona tani ukorikana he mutumia hoyaga ati mari umuthi ati riu anyambura ugate ati gutuya baru nyumba hoy muthuri ni athire wira nduri umana na mutumia kurima na icembe haha ona nduri onake we wakinya mucio mura akore irio mwe hau na muma mugunda nake akore gutire cumbe gutire maguta gutire ki tondu oi you are the father your hope and the future ru mutumia ni akorwo emorwa HIV na nimo kane merwo uguo no ndu wa mbere ni erwo muthuri wake ndari na mwana ndari acoke muthuri ni ambiguka utuko kuguo ni ona mutumia muthuri ni amure ni amurega already tondu hope ya mutumia ucio ni he muthuri ucio hope iria kumuhe kirigiro kiria kumwira na wendo cia muoneti ni magwikate na munyite mundu wothe wina stigma ri na nikionaga andu aingi na I'm very sorry to use these words mundu wina stigma ni ukoraga gukerwa ati ni athuka na meciria na nikirona nginya andu a cancer ni marathi mundu ukona tekatie tabia kuhitania meciria tondu ni arega kwitikira na riu kiria arona mbere yake ni mwisho wake na riu mundu uria ungimuhe mukirigiriro na mwihoko ri ni mundu umenake nake mundu umenake ri nake ni arigugura uikara atia mutumia kwa ni acenjia handu ambe amenye ni stigma na shoku ya mutumia we riu kiria onire nake riu haha korirwo arwaru igana murwaru wa mwiri na murwaru wa ngoro na riu kuma wakinya hau ri uyu akirwara mwiri na akirwara ngoro yeah ona niko ni nieri what do you expect me ate farodhi njuke nguririre unjire riu ri kuringana na farodhi waikara nani ndakwira hekiugo George aria haha auga atiriri oni mamu wa ndara mwenda na noiga mamu wa ndo ike urire agerera akiona kanitha kwao ri matiamunengera ndara na ndara maneni ni kanitha-ini kana ate George ndara maneni ni kanitha-ini na farodhi no ona hindi nginya ni uga muthe ahindi atarari na that situation iri ni uga muthe ndikuho cioro ni andu angi magathi macenjanetie na mia ndana thoma gwa Korino mahora ri ni uthia wacenjia ri ukanengera uyu ungi mugathiruruka na mutinogagia kigoco no riwe ni akinya kuwe na rejection ya bikomfuata yakinya kuria taru uyu ni arenda wira munene muno this man ndokona ikarete uguo abotikane na thagi abotikane na thigara tondu ici ni guci ndako ni ndio gwitukana ni ngikwira uyu uri he was addicted of this taru uria ukorwo uguagira bible uingira kibeti-ini giakwa uingiraga haria he was addicted with all that things ona era nginya ndokanitha agucagia na gutie gondo ingimutwara ona ngimuria ona njohi we dauma kirafu ni kurihio ni kuigwa ndiri handu hangi ngiingira I have 5 men on a pastor waita pastor Kuria akira kirafu akauga chavua meza rure uyu ti murimu uyu ni undu ngimurekia na ihenya muno tondu he matua angetua waigwire baba itu akwira ati baba itu akwirire ati are addicted wa njohi na thiga but he made a decision no rejection ino araona atiriri taru mundu wothe anarwara enda kuonio wendo ona taru uyu kiri arabatara waigwa gwatia ati handu he ndogo ni ahoya goki mwaki ndikano igwa maundu maria hothira na ngoro ithia ngahariere irendo riu uyu ni desperate ya wendo na nikio tuoka haha nigetha tuone atiriri tondu ngoro yake ndimenete mutumia wake ona igwa makiuga maikare thiri ni ngoro ciao ihone I know na ndemuira na aya ni acirika gwitu na I know matimakaga na nginya cifu ni ingereire na andu angi agwitu kanitha-ini na acio mekire uhiki uyu positive no negative na magire mwana tondu ni ndageri kumatigithukania ni maranjigua ni njuri marathikiriria I know ni ndimendete muno na majita dad no mwana kiona ndageria mwana kiamba kurego kanitha akitio marua ma cifu akimuria ugurugo twite ni gondwete na gicaini mothe na mena kana na kana kaone kanene tondu itua ria mundu he haria ri uragira reke ngwire gutire thire munene kana etago emptiness nene ta ya wendo no kanjuria te thutha wa hema amen
Rĩu mũndũ gwĩtwo George Hiria twacemanirie nake ndamũrĩrie nĩ ndĩmwĩkĩte interview behind the scene nditũ mũno ona hĩndĩ ĩyo tondũ rĩa mbere hũrĩre ngĩthiĩ Mature twaria nake George nĩ wĩharĩirie gwĩka ũndũ ũcio rĩera-inĩ akĩnja Barothi niĩ no nginya ndĩitũrũre tondũ ndĩna bata na mũtumia ũyũ na ti kaingĩ ũngĩona mũndũ nĩ amenya mũndũ ũrĩa ahana na agetĩkĩra gũikarania nake ũguo wendo ũcio wao nĩ wendo wa ma ũcio nĩ wendo wa ma number 2 hĩndĩ George atuire itua rĩa kũnyua bangi na kweherera Ngai thĩna nĩ njũĩ noguo wanenehire na nĩ njũĩ nĩ gwĩtĩkania na niĩ pastor na twaria na George aranjĩra kĩndũ kĩa mbere kwenda kũhonoka tondũ ũyũ nĩyo turning point ya George wona ahonoka maũndũ macio mangĩkũma handũ makorwo me mahũthũ mũno tondũ ũngĩrũa mbara ciaku wĩna gũkũ nja ũhonokio tita mũndũ mũhonoku nona wahonoka mbara ciaku nĩ ihũthaga no wĩ nja ũhonokio nduonaga anja nyingĩ maita maingĩ nĩ ũthiaga wathi gwetha anja ekaga rĩu ũkoragwo nĩ wĩ ũrerũĩrĩra no wona wahonoka Ngai akambia gũkũrũĩrĩra rĩu ũgakoraga maũndũ macio kũdeal namo nĩ marahũtha gũkĩra hĩndĩ ĩyo ũtararĩ mũhonoku tondũ harĩa wehereire Ngai hau noho mbara ciaku noho wairigũrĩirwo ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 5 kurutia mwari wishika Barothi no atuthomere kiugo kiu tondu tukiri o kiugo-ini nigetha ona tuteithi mundu ina kuu nja wa bururi he mwana wa ithe witu akohea testimony ajira kwao kanitha bururi urahoyaga thirikari kirira no riu ri thirikari irahoya kanitha kirira no tha ici ri kanitha ira support kanitha wothe wina lesbians na gays riu ikoretwo i business kuri ho ajira pastor need you can he handu hangikinya ni nyingire kanitha gukono aturia tucoke kanitha-ini na njia ni ndi mushirika wa kanitha wa Kingdom Seekers na by the way Ngai akurathime wherever you are na nikio turathire namba nigetha andu othe tumatungatagire maundu mothe uria twikaga kanitha no guturika miturire-ini ya ona menda tuthi kwa ugicake Isaia 5 ni ugututhomera tufasi tuiganona kurutia muhari wa 5 nigetha andu othe manyi kurutia muhari wa 1 kwambia muhari wa 1 iriga atiriri nĩngũinĩra mwendwa wakwa ũrĩa nyendete rwĩmbo ndĩmũinĩre rwĩmbo rũkoniĩ mũgũnda wake wa mĩthabibũ mwendwa wakwa ari na mũgũnda wa mĩthabibũ kĩrĩma-inĩ handũ hanoru mũno ari na mũgũnda wa mĩthabibũ kĩrĩma-inĩ handũ hanoru mũno akĩũthiũrũrũkĩria na mũtaro na akĩũngania mahiga marĩa mothe marĩ kuo akĩmate agĩcoka akĩũhanda mĩthabibũ ĩrĩa mĩega mũno nĩ akire mũthiringo mũraihu wa igũrũ kũu thĩinĩ waguo ona ningĩ akĩenja handũ ha kũhihagĩra thabibũ na akĩagĩeterera ũciare thabibũ njega no rĩrĩ waciarire thabibũ cia gĩthaka atĩrĩrĩ inyuĩ andũ aya mũtũũraga Jerusalem ona andũ a Juda tutuithanie icira niĩ na mũgũnda wakwa wa mĩthabibũ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ingĩekire mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ gũkĩra ũguo ndawĩkire waciarire thabibũ cia gĩthaka nĩkĩ o hĩndĩ ĩrĩa ndetereire ũciare thabibũ njega atĩrĩrĩ nĩngũmwĩra ũrĩa ngwĩka mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ nĩngũwehereria rũgiri rwaguo nĩguo wanangwo njoke momore rũthingo rwaguo nĩguo rangĩrĩrio ndiũtiganĩrie wanangĩke ũtegũcehwo kana kũrĩmwo naguo ũrĩ mera gacong'e na mĩigua ningĩ njethe matu matikana urĩrie mbura mũgũnda wa mĩthabibũ wa Jehova mwene hinya wothe nĩguo nyũmba ya Isiraeli na andũ a Juda nĩo mũgũnda wake wa mĩthabibũ ũrĩa akenagĩra amen Barothi ũngĩrora Ngai arauga atĩrĩrĩ rĩu ũyũ warĩ mũgũnda wa Ngai akĩingĩra ngoro-inĩ ya George akĩeheria njohi akĩeheria ikeno cia thĩ agĩcoka akĩiga mũnara nĩguo Roho Mũtheru arorage ngoro ĩyo no oka-rĩ rĩu nĩho Biblia yauga atĩrĩrĩ oka agĩkora retina ciana kĩ mĩthabibũ ĩrĩa mĩega mĩthabibũ ya gĩtha akiuga njĩtĩrai Juda na Jerusalem mandũithanie cira ũyũ mũgũnda ũyũ njagĩrĩire gwĩka atĩa Biblia yauga akĩwĩirigũrĩra wairigũrĩrwo-rĩ ũkĩambia kũingĩrwo ũyũ nĩguo ũgwati wa gũcoka thutha waingĩrwo nĩ nyamũ ciothe na kũrangĩrĩrwo-rĩ Ngai agĩcoka agĩatha ũmande wa igũrũ ndũgeke atĩa ndũkaure wanyita rĩu-rĩ nĩho ũkoraga irathimo nĩ ciathiĩ ũgakora kibikibi nĩ yathiĩ ugakora tuindo twa nyumba ni twathiĩ ugakora maundu ni meka atĩ tondũ no irigũrĩ Barothi angĩkũhe kĩndũ njethaga mũtũrĩre wakwa thĩ ĩno nĩ indo igĩrĩ grace ĩrĩa ratwara ingĩona mũndũ ena neema niĩ ngĩethaga kĩrĩa arahe ta ngũtwarana na grace ĩyo thĩinĩ wake number 2 njũraga ndĩragĩra Ngai ũtukũ na mũthenya ndakananjirigũrĩre
tondu riria kanjirigurira bwena ngari na hiti ciothe cioka cikite ona ugeka maundu maria ugekaga maundu nginya utangiekire utari muhonoku mbere yo so ugakora atiriri maundu taru ungiuria George arereirwo kihonoko-ini ndari eciria horo wa bangi ndari eciria horo wa thigara ndari eciria horo wa njohi ndari eciria ki no arikia kuirigurirwo uguo ri njohi ona ndaigua gicama mathu ari mundu anjiria ni kaba mundu utahonokete gukira mundu anahonoka agacoka thutha bara yaku nayo ri ko ciito bau ala uno mere ngoma ciuga atia ni kuri ngoma ndari kindu giega ambagia ku revenge ukaha urahuraga ndara mokinjiraga die huyo mkanyange ru aigo ari kana uri urekaga uguo akuviraga uguo aguthiurukagia no ukaha die kana uri ureka gathane makamuthuri ura murata waku witagwo Macangi eraga warigia atiri mwena uyu rugo maguo niguo akwiraga mwena uyu angikuhe kindu nditigagira ni thi okay ndigeka niguo nderaga andu deliverance ira ndamera ni ndimaiguagira tha tondu oka gwika andu deliverance baruthi ngwire atiriri ni tuge ni grathi no amithambia wega muno mbere yerekiragwo uiro umithambie wega muno mithambi na njiki ucoke umirekererie thi haria raigagwo ni guko itheru ringi ikugio giko kiu ndamera ndukanitha ira atiriri ngurwe ono ngimithambia no mehake arimisi no mehake maguta mothe no mekire the no thaka muno ono ngimehaka the new arimis new arimis nginya rira cenjirie rebo ono ngiri kumika atia finally icoke kiugo-ini giayo no irigia giko na hau no mundu ateithagia mundu ati taru nona for example kiahuthere na story ya Merab kuga no backslide I know it is very hard tondu akihonokia na tukimuhoera tutigeritie kumfatithia ndaugani aguka sade aria kiathi kia mwathani he is a man ona ritwa rake nirio ndirenda nigetha twikire andu aria turenda kufatithia we must baptize him njuge atiriri haria heho ni atiriri warikia kuirigurirwo muturire-ini waku ugwati na makava uturi utari kindu handu ha kuirigurirwo ni Ngai no ukona indo no we muirigurire iko cithina na ruo na maithori na so wakiria my brother kire no kuirigurirwo ni atige kuga ati mutumia no watumire kibikibi ethie no kuirigurirwo no wathukire rugiri no we handu kabure mutumia na tutira diatetera mutumia waku eke tuiguane warikia hindi watuire matua ukirigurirwo ngukuheruka no rwa muhunjio mwana ndiko mugetaritwa na no agwitu gitengera muhunjio cio hindi arakarire arathie aracoka thutha arehera ngari arari nayo ndari thaici he muthuri tukoga na barothi agatwira atiriri barothi na mutungatiri ngaruya ungigathie utungane na mutumia omoingiria gwa kunyomba uingire na kuo kurege cuma ucomoke nakio uma nakio na itinga riakwa tondu ciathire ku wairigurirwo uguo wairigurirwo haha hatire handu mutumia waku aingirire ni haha ndatetera mutumia waku 100% sure kivi egethine kuirigurirwo ti mutumia waku arekire thi aca taru ni tuge atiriri akendia kuheana ngerekano no na ndiko akendia kuheana taru he andu ngwihagira njuge atiriri njuge mutumia waku guthii ndaika ino ri unless tayo mundu uranjiria mutumia akane orite ndiamuria uramurugiire mikorogo na matumbi aria aho no uramurehera sifoni no uramurehera maguta mari misimu ya meru auga matio onyendaga ngaumaga unless ngoro yo ni ndwaru nginyaga kinya so ukinya kivi ne thiere ti mutumia andu hairigure tondu ngoma turite ethete tondu ru ona no atua matua kwenda mutumia ucio ne marwathi ngoma akimenya ha ne ndahoto ngiria ngoma hana hiti ndirekaga kundu guothe ndanahunjia na ugathi rora mahunjio ma barothi wa thayo na ria twaragia horo wa na kuri ndaugire ngoma hana hiti no ikume ndikuaga ngoro no ikume guko nginya kiambogo no ikume thutha nginya matu yetereire guko gwike atia riu ndio etereire kihiko giki tondu ungirora karugano gaku tondu ndiagathikiriria hwai muno na rucini ri ndarora kihiko giki kianyukeri na wendo munene muno nitakere kia pastor ndakwiraga wana kihiko kiu kiari na wendo munene muno na ngwataniro na urumwe tondu nginya pastor ucio thiri ciake ciothe mutumia ucio ni oi maundu make mothe everything makigura mugunda makigura plot magikura ngari magikinya makinya maria akirathimo aroria maririkania na mitambo ria thia kamwire ni gwikirio no gwakinya hindi yo tondu ni kugiro he kaundu gagithire na ruigo rwikoro rwiho muhunjio kiria
kia mbere ndamwarĩirie tondũ nĩ ndamwarĩirie ndĩ wa mbere ndamwĩrire ndũgetĩkĩre gũcoka na thutha tondũ wa mũndũ ndũgetĩkĩre kwambia gwetha atumia kana airĩtu amba wĩkĩre mĩhaka mũtũrĩre-inĩ waku amba ũmaintain rũirigo rwa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tondu wa maintain Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku Ngai ena hinya wa kũhonia mũtumia ũcio ũngĩrora kĩhiko kĩanyu kĩarĩ na wendo mũingĩ mũno kĩarĩ na ngwatanĩro nyingĩ mũno na kĩarĩ na kũnyitana kũnene mũno koguo ngoma nĩ amũgeretie orehe mũrimũ rĩ agĩeterera nĩ ũgũtua matua wĩ mũrwaru nĩ andũ igana mangĩenda mũndũ mũrwaru na ũnyitega angĩ nĩ kũmwĩra atĩ nĩ ũĩ kũrĩa waruti umagara na karĩa ũtute rĩrĩa ngoma onire nĩ wa stick ũguo ngoma akĩmenya rĩu kĩrĩa ngwetha gũkũ nĩ rejection. Naigua mĩrĩ njeri raiga but pastor God good and loved us even when we are sinners. Reke ituĩke atĩrĩrĩ nĩ ndamũthomeire thĩinĩ wa ibuku rĩa andũ aingĩ rĩ nĩ mendete Ngai nĩendete mũndũ wothe na nĩ ndaugire nĩ kũrĩ andũ a Ngai na nĩ kũrĩ kĩ nĩ kũrĩ mwana wa Ngai wahonoka ithuothe tũrĩ andũ a Ngai na nĩ atwendete wahonoka ũgatuĩka mwana wa Ngai ũrĩa endete mũno na Biblia ikauga thĩinĩ wa Kolosai 1:12 Biblia ikauga tũkiuge atĩ atiga tũcokeirie Jehova Ngai ngatho tondũ nĩ atũtuĩte hamwe mũgai na hamwe na Kristo Kristo arĩwe irigithathi ritũ ũrĩa indo ciothe ciombirwo kũmũhetũkĩra indo iria cionekaga na maitho na iria itonekaga indo iria invisible and invisible things on maũndũ marĩa me thĩ na igũrũ wahonoka Jesu atuĩkaga brother yaku so hau rĩu ũtuĩkaga mwana wa Ngai ithuothe nginya arogi Ngai atwendete mũno Ngai endete o ũmwe witũ tondũ itua rĩa mũndũ nĩrĩo rĩtũmaga ngwatanĩro yake na Ngai barothi gũtua matua ma gũtwarana nawe nĩ matua ndatua koguo itatuĩte matua ma gũtwarana nawe rĩ hethiri ciaku tarĩu hethiri njũĩ na aya matiũĩ heirathimo njũĩ athiaga ngaciĩrora ngauga na nĩ ma Ngai mwathani nĩwe wĩkagwo mawĩko maya mothe na aya matiũĩ tondũ andũ aya rĩ nĩ andũ aku no ti ake matigũkuhĩrĩirie rĩu rĩ he maũndũ mwana waku oĩ kana mũtumia waku oĩ gũkĩra ũrĩa pastor Ngaru yako oĩ rĩu ũguo nĩguo andũ magĩrĩire kũmenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen mwathani akumia amen no tũrĩ honoka ũmũthĩ amen thank you Biblia haleluya igũrũ nĩ arĩa othe mamĩoĩ ma na mũndũ wothe nĩ agĩrĩire kuga amen tondũ amen nĩ kuga nĩ gũtuĩke guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen George haha yes nĩ njũĩ nĩ abataire nduthi no nĩ njũĩ na nĩ njũĩ nĩ kuonekana nderwo nduthi gona 70,000 wĩna nduthi nderwo guo wĩna 70,000 wĩna nduthi yes so no ti nduthi mũno gũkĩte nĩ ũndũ wayo nĩ anjĩrĩe nĩ arenda kũhonoka na ona story ĩyo ĩkĩra nĩ hwaĩ nĩ aramenyaga nĩ abataire gũkorwo gũkũ mũthĩ Friday nĩkĩo ona ndigakwĩrĩte pastor nĩguo no nĩ ngũmenyaga nĩ aroka nĩ ndona ndeorire nĩ tana gũkũ ndegwĩte barothi tata angĩnjethera namba ya andũ acio mararutwo mĩigua mwĩrĩ-inĩ kairĩtu kau ĩ kana haha tondũ that is a witchcraft tondũ ũcio akinya mũigua rĩ ona rĩu mwĩrĩ wothe nĩguo rauma mĩigua na ngũcio nĩ onire ũndũ ũcio ngadionete story barothi tiga gũtũcambithia nĩguo barothi TV tũkoragwo mbere hĩndĩ ciothe no nĩ tondũ ũrarĩ KKI rĩu kairĩtu kana gũkũ Nyandarua gakinyire mũigua kuma hĩndĩ ĩyo mĩigua coka ngwĩciria producer nĩonete ũndũ ũcio na ĩkoretwo ĩkĩmenyererwo Kio TV na kĩ ona andũ aingĩ a barothi TV maranjĩrire barothi pastor thiĩ kũu ona angĩ manjĩrire pastor no tũkũrĩhĩre fee ũthiĩ nginya kũu ũkahoera mwana ũcio arauma mĩigua mĩraihu ĩigana mwĩrĩ-inĩ wake mwĩrĩ kũndũ guothe na andũ othe nĩ marenda arateithĩrĩrio ũrĩa angĩhoerwo ũcio arenda ũteithio wa mahoya tuge atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene na ndarora rũgano rwa hwaĩ rĩ ndaugire Ngai mwathani ũkandeithia ndũngane na mũthuri ũcio na ndĩmwĩre there is hope and there is a future in Christ Jesus Ngai ndateanaga na iherithia rĩa Ngai ti rĩa kũraga mũndũ na Ngai ndarĩkanagia na mũndũ nginya rĩrĩa mũndũ arĩrĩkania na Ngai na koguo tondũ ndaugaga narĩ kono tuanane nake ndĩmũteithie ũhoro wa kũmũtongoria mbere ya Ngai na twarie ũhotani wa Ngai hata wakati amekuja hapa ndauga wow hallelujah na nĩ reception tondũ that was our desire agĩkũhe matua manene wĩkĩte thĩ ĩno nĩ matua macio tuĩte mago cokerera Ngai na kũmbũra Jesu nĩ mwathani nĩguo ũcoke reconcile na your family na nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩka ũndũ mwega amen thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen na wakĩmenya kanitha witũ kũrĩa ũrĩa tũkiuga
tubatithagia gikite ati Wiririte. wiririte na na tondu we ni wiririte ti gukupos ni kwirira kwa ngoro yaku Niguo. that's why we are here Yes. na hari andu angi manjirie marenda kuhonoka no tukumahoera haha he mwana wa ithe witu wi kuria kundu witwa Qatar arenda kuhonoka he mwana wa ithe witu ungi uretwo Jacinta arenda kuhonoka Naomi arenda kuhonoka na Magdalene arenda kuhonoka so Ngai witu ni mwihokeku. Yes, so tukwambirira pastor wabe nduguhe session iyo deal nake wona twarikia ri muthuri ni abataire nduthi Yeah. ndukiheane namba yaku ikira ho screen ni ndenda tume ha na nduthi nigetha wone kwa Ngai gwicama ona nduthi iyo yathire utari kwa Ngai iracoka wingira kwa Ngai. Hallelujah. So heana namba yaku ikira ha screen ni na ritwa riria kuruta gatume ha tu na nduthi. Okay. Mwirori wa Fauthi TV reke kuhe namba yakwa ni 0703 0703 616 0703 616 616 522 522 0703 616 522 ekuruta u ekuruta George Mugo kana George Kuria wa Mugo. George Kuria Mugo. Yes. Good. Sawa. So nabenda mekira screen ni o tugithie na mbere ya kihoya nigetha muone kwa Ngai uria gwicama nduthi yo yorire atari kwa Ngai abure maga mutumia no nwe wairigoritheirie riu ni gucoka. Amen. Mutumia atumire nduthi thie turenda kumuonia how godless tall. Ngai yuga ati nitarejesha yuga thini wa Joeli igiri kuruta mwari wa 15 ongiambia kwanja igiri hau yambagia kugatiriri ati tigai gutamburanga nguo cianyu tambura Ngai ona ngoro cianyu njokerai nani ni ngumucokerera mwari kikunjokerera ri ni ngamuriha naigua ni ngamuriha kiria giothe kiarirwo ni itono na ciana cia itono tondu Ngai witu ni mwihoke. Amen. Ucama Ngai ni kwega. Amen. Ucama Ngai wicama Madani Ngai agoco. Amen. Baruru-ini toni mwana tari tona faruthi auga kwa Ngai ni kwega atona gutari muoyo kaba kwa Ngai kaba kwa Ngai na gutari kwererwo muoyo kaba kuo ona gutari muoyo kaba kwa Ngai nduga ona muthenya wa muthi ngiro gutire matuini ngicenjia maindi ciakwa ngicenjia itua riakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩrenda gũkũhoera kũhonoka nĩgetha tũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No mũnjĩtĩkie tu nĩ nyendete kũina mũno nyina ibugo kimwe tu kĩa rwĩmbo mũno o kimwe tu kĩmũhoera tondũ nĩ inaga gĩtiga Ngai aroco ira na nĩ njũĩ nĩmarathikĩrĩria na ndikũmũgweta marĩtwa family ĩno nĩ ndĩmendete mũno na mea twahoya ona he rĩrĩ tatiga nguoni message haha ĩno na ngoni baruthi haha twari kuhoera mundu uyu nyiri Monday na ndigukugweta ritwa mwana witu sitakutaja ni wewe guku nitugathirishia andu we normally keep the secret of people na twari kikuigathirishia andu message yako uyu araturite kiheo giake giathirire tene onake ni athiete agacoka uguo kiheo giake kirathira na twathi twamuhoera ri Ngai aracokia kiheo giake na nginya thaa ici Ngai arathi kumucokeria na ningi angiturahoyagira ira agiturahoyagira muthenya wa ira muthuri na mutumia wake na Ngai aracokia kiheo kiu onawe kiheo kiu nikirathunduka muthenya wa umuthi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndienda kwamba gũkũiga nĩ ngũrutĩra barothi testimony cia andũ erĩ macokirie iheo ciao nĩgetha Ngai egocirie. Amen. Riu ri heno rwĩmbo nyendete mũno rwa Muigai wa Njoroge njigua rũkĩndeithia mũno na ndarũinaga mũno hĩndĩ ĩrĩa thiĩte mũtĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ndeka maũndũ macio ngarĩra mũno ngoria Ngai wanjĩka ũguo nĩkĩ gũthiĩ atĩrĩrĩ iwe Ngai mumagaria wa rũũru rwaku mũrĩithi ona mũcinukia tondũ nĩ ũmenyaga mũcayo wa andũ aku tegera ngoro yakwa matũ tondũ nĩ ndatuĩkire wa rũũru rwaku nawe ũgĩtĩkĩra kũndeithia ndeithagia cieni-inĩ iria irĩ nyeki nduru maĩ-inĩ marĩ na ũhurũko mbere yaku gũtirĩ kiugo kũremwo
wĩtagwo kĩhoti wa mothe mũgwetereri ndarĩndĩ yake rira mũgũthaithi ndagaconoka kĩnyũmbĩre ngoro ya gũgwĩtigĩra we watharire muoyo wakwa ndarĩte ũrĩrĩ kwakwa mana ngakinya ũkĩnjora mĩnyororo kũu mbĩrĩra-inĩ ndũririkanagwo arĩa kuo matikũgocaga na nĩkĩo wĩtagwo arĩa marĩ muoyo tondũ ndĩ muoyo thikĩrĩria ndahoya ũtũre ũnyitĩte guoko tha ciaku itũre igũrũ rĩakwa gĩtũmi ndianaga kaũndũ ndaneka Ngai wakwa gagĩgũkenia reke tũkinye na Ngai wa mũrathime mũno asante mugambo nĩ mwega no uga nĩ mũigai Ngai witũ arokoririkana na gwĩka maũndũ mega amen na Biblia yuga when God restore you he restore everything amen acokereria acokagia indo ciothe the gift of God is irrevocable amen the gift of God is irrevocable kĩheo kĩa Ngai na nĩkĩo wonaga Ngai tarũ no ona acokana thutha thauti no ngatunyirwo rĩu kĩrĩa gwĩka nĩ kwerũhio na rĩu tondũ niĩ mwathani kũhoera mũndũ njikarĩte thĩ njigua hatarĩ kũiya ndiũrĩ ingĩka producer thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ tũrenda hallelujah rakamayata bakanda bazeria nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ wekaga maũndũ manene mwathani getigo aturuto akudwa matigiri otheri amatigire roho mutheru mwathani ogetiga ruto aku ndo matigire otheri wamatigire roho mutheru nigetha maikaragie tondu na nie nĩ ndakwehokire na ngĩkwenda mũno mwathi wakwa no anjikaragie na niĩ no ndiugaga we mutheru torĩa ciũthĩria inya irĩ muoyo ciugaga we mutheru Ngai ngoro-inĩ yakwa na meciria-inĩ ũgũtũũra we mutheru ngoro-inĩ yakwa na meciria-inĩ ũgũtũũra we mutheru amen ũmũthĩ ndĩraruta wĩra wothe tondũ gũkũ nĩ kĩgongona gĩtheru kĩa Ngai ndo turie marutu haha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku gatũrũmĩka ũthingu Biblia yuga matu-inĩ gũkĩra gwa ithaa igima rĩrĩa ũmwe kumbũra auge Jesũ nĩ mwathani igũrũ biacara ciothe nĩ kũrũgama irũgamaga mawĩra mothe nĩ kũrũgama marũgamaga ona Ngai agatiga gũthathayio igũrũ gũgakira ithaa rĩmwe hĩndĩ ũmwe aumbũra atĩ Jesũ nĩ mwathani na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa George Mogo tuoka kwaria kuma ũmũthĩ atĩ kĩgongona gĩaku gĩtheru mwathani nĩ gĩkwaria igũrũ rĩa mũtũrĩre wake ndĩenda ũcokere thutha wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ uga mwathani Jesũ nĩ ndoka kũrĩ we muthenya wa ũmũthĩ nĩ ndatua matua ma kũhonoka na gũgũcokerera na kumbũra atĩ we Jesũ na mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ no rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo kuma ũmũthĩ ndĩ kĩũmbe kĩerũ na torĩa kiugo gĩaku kĩaragia thĩinĩ wa thaburi gũkena nĩ mũndũ ũrĩa urekeirwo wehia wake naguo waganu wake ukahumbĩrwo ndekera mehia makwa no humbĩre waganu wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthenya wa ũmũthĩ ndirĩ na thirĩ kwa ngoma ndirĩ na ngwatanĩro na ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ roho mũtheru wa Ngai ũka thĩinĩ wakwa rĩngĩ ũka igũrũ rĩakwa rĩngĩ
ngwatanĩro werũhie ngwatanĩro yakwa na Ngai njokerie iheo cia Roho Mũtheru o iria wahete Mwathani wakwa ũnjokerie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndaria kũihũrio na Roho waku Mũtheru nĩgetha ndongorie na kuma ũmũthĩ nĩndetĩkia atĩ Jesũ wĩ Mwathani na mũkũũri na mũhonokia wa ngoro yakwa na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani ndahoya na ndahonoka. Mwathani tũrĩa ũtũũraga muoyo nĩndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho gatũrũme ka ũthingu nĩ wega nĩ kũhonokia ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na rĩu ndenda kwaria ndagacoka thutha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. I break every covenant, I break every yoke, I break every bondage. Raka magana rababozi nĩndamunya nĩndaharagania roho wothe wa fangi, roho wothe wa joy, roho wothe wa rejection, roho wothe wa mĩrimũ. Reka magana rama reka mayata magana nĩndaũmunya nĩndaũtharũria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Roho ũyũ nĩndakũmunya ndũrĩ na hinya thĩinĩ wake I uproot your kingdom, I uproot your kingdom. Roho wothe wa fangi ndakũmunya na mĩri, roho wothe wa joy ndakũmunya na mĩri, mĩrimũ thĩinĩ wa mũciĩ wake ndamĩmunya na mĩri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Biblia yugaga pando lote halikupandwa na Bwana litang'olewa na mizizi, na ng'oa kila pando halikupandwa na Bwana, na ng'oa kila uweza, na ng'oa kila mamlaka. Raka bakanda bazoka rama reka mayata bakanda bazeria reka mayata baganda shete bena maganda. From today I declare a new beginning. Yo Jehovah aihũrio na Roho Mũtheru, Roho Mũtheru wa Ngai ũka igũrũ rĩake rĩu. Natangaza ujazo, natangaza ujazo, natangaza ujazo, natangaza ujazo. Reka mayata ba Roho Mũtheru wa Ngai ũka igũrũ rĩake rĩu, Roho Mũtheru wa Ngai ũka igũrũ rĩake rĩu. O mazeria riria zai kwenda hinya mũingĩ wa Ngai ndio shataba reka mayata maganda reka mayata ba. My God acokerie iheo ciake ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Roho Mũtheru wa Ngai ũka igũrũ rĩake rĩu kuma njuĩrĩ ya mũtwe nginya kara ga kũgũrũ. Roho Mũtheru wa Ngai ũka igũrũ rĩake rĩu. Roho Mũtheru wa Ngai shataba ũracokia family yake, ũrahonia mũtumia wake, ũhonokie biashara ciake. Reka mayata ba hĩndĩ ithandũkũ rĩa Maathani rĩaingĩria kwa Obedi-Edomu indo ciothe ciaciaranire through hey rabona maganda reka mayata bakanda bazuka reka baganda rabaganda. Oh my God, kuna nguvu mingi za Bwana. You may receive the presence of the Holy Spirit. Igũrũ rĩa mũtũũrĩre wako, igũrũ rĩa mũtũũrĩre wako, igũrũ rĩa mũtũũrĩre wako thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ya kale yameisha, nimetangaza ya kale yameisha kutoka siku ya leo. Amũkĩra ũihũrio wa Roho Mũtheru, ũihũrio wa Roho Mũtheru, ũihũrio wa Roho Mũtheru. Reka mazoka rababozi reka mayata baganda rababozi reka mayata bakanda bazeria reka mazoka rababozi reka mayata bakanda bazeria. Oh shetebena maganda. Oh my God, raka mayata bakanda reka mayata baganda reka mayata bagando reka mayata bahata reka mayata ba. Natangaza leo in the mighty name of Jesus. Oh my God, ufalme huu ndio ndani ya dhini wako ukorekie. I set you free, I set you free, I set you free, I set you free. Raka bakanda bazoka, I set you free, I set your life free in the mighty name of Jesus. Kuma njuĩrĩ ya mũtwe nginya kara ga kũgũrũ ndaria hinya wa Roho Mũtheru. Weherie kĩrĩa gĩothe gĩtahandirwo nĩ Ngai, ũmunye kĩrĩa gĩothe gĩtahandirwo nĩ Ngai kuma ũmũthĩ. Oh God, I decree George Mogo, from today you are a new believer. Ya kwamba gũtirĩ magongona makwa ngoma, gũtirĩ magongona makwa nyu, gũtirĩ magongona marĩa mothe waingĩririo thĩinĩ wamo, gũtirĩ tamaa ya njohi ya fangi ya ikeno cia thĩ nĩ twamemunya na mĩri. Na kuma ũmũthĩ Roho Mũtheru wa Ngai oya ithenya rĩake rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Raka mazoka rababozi reka maganda rababozi reka mayata baganda rababozi
Reka maganda rababozi keribena maganda. Oh shitibena maganda rababozi. Oh shikarabaganda rababoza. Ngai wake gogona githeru uyu ndari hindi agacoka na thutha. Honia kihiko giake, honia mutumia wake, honia mutorera wake na kumuhetukira Jehova. Oh mazeri, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Roho mutheru wa Ngai oya ithenya riaku gaturumeka uthingu. Oh mazeri rabona maganda rababozi. Unatawala kwa nguvu na uwezo, tawala kwa mamlaka yote, mfalme wa ajabu. There is none like you, Jesus. Oh shetebe na mazoka rababozi. Reka maganda rababozai. Umetukuka na unatawala, Mungu wa miungu. Riri na gitio neshia kumwadhani. Niwe wohoraga aria mohetu ukamaruta ukombo-ini Jehova. Na kio kiugo giaku Jehova gigathamaka. Na rio ritwa riaku itheru Jehova. Uriganagirwo kana mundu ni ariehia Jehova. Uriganagirwo ni mehia ma mundu. Uriganagirwo ni wonje wa mundu. Na kio kiugo giaku githeru gigatura giekirirwo iguru ria maundu mothe. Na kuma mothe magongona maria mothe manaigaria iguru ria George. Kigongona giaku githeru kioya ithenya riaku. Na nigetha hotani wa ritwa riaku wonekane. Woini wake kuma mothe Jehova. Witikire kurugama nake mutura muoyo. Kuogoshi na gitio kia ritwa riaku. Na ni wega ino waku Ngai. Na murugo Jesu Kristo mwathani witu nikio twahona twagucokeria ngatho. Amen. Amen. Wow. So thank you so much. Bwana asifiwe sana. Karibu sana. Oh mazee karababozi. Likamayata baganda rababozi. Shikibena mazoka rababozai. Likamayata bakanda bazeri. Rakamaganda rababozai. Shikibena mazeri rabakanda bazoka. Ngai wake gogona githeru. We mwihokeku. Mwihokeku gatoromeka uthingu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Oh Jesus Christ. Kũrĩ Ngai mũnene igũrũ rĩa maũndũ mothe. Igũrũ rĩa mothe. Ciugo cia kanua gakwa itingĩigana kumatene. Wow. So tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩu. Amen. Na Ngai ndahana mũndũ na gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. Na marĩa tũremetwo. We nĩ ahotaga. Amen. Na tukamũcokeria ngatho tondũ ona rĩu nĩeka. Ona rĩu nĩeka. Na barothi ya ũndũ ũmwe ngwenda kuuga na ndiĩkaga ũguo. But rwĩmbo rwa mbere rwake nĩ ngũmũrũgamĩrĩra mwena wa audio arute. I will start for it. Wow. Yeah. Rwĩmbo rwa mbere rwake audio. Rwĩmbo rũrĩa kũruta kuma I will start for it. Ni mimi nitasimamia. Wow. Na ithuĩ na Barothi TV nĩ tũkũrũgamĩrĩra video. To God be the glory. Mwathani amũkĩre ũgooci. Wow. This man is going far. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Oh my God. Wow. Ũracoka wĩini-inĩ. Niĩ nĩ ngũrũgamĩrĩra audio na Barothi TV ĩrũgamĩrĩra video. Yes. So God bless you so much. Na kuma ũmũthĩ wĩ kĩũmbe kĩerũ. Na Ngai akũhotanĩre na gwĩka maũndũ mega. You are my closer friend. In Jesus' name. Amen. Wow. For the people here who want to get saved, don't lock them out. Nĩtũkũmahoera still. Twambe tũrĩkanie na mũrũ wa ithe witũ, tũcoke tũhoere acio angĩ mekwendaga kũhonoka. So George ndio ndaunagĩra thimũ yaku, tũrenda George ime gũkũ na nduthi. Na nduthi nĩ kĩndũ tũngĩgũra na ndagĩka ona ndagĩka 10. So negerwo thimũ ya George. Namba ya George nĩ twamĩheana nĩ 0703 616 522. 0703 616 522. Ngai witũ wetha. George aroima gũkũ na nduthi. Na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na nĩgetha na nduthi ĩyo twamĩgũra pastor mĩhoere nĩgetha ingĩra bara. Nĩ ũguo. Customer ndakaga. Amen. To God be the glory.
Felicia Hutchinson agwenda nyandikirwo ngwiciri Kevin ni producer way behind the scenes. Kevin no nyandikire Felicia Hutchinson nigga Farothi Mia will buy his new outfit to shoot his first video. Very good. Thank you muno makiria Felicia Hutchinson. So twaruta cia nduthi mundu ngenda kuongerera no ongerere na iguteithiriria maundu-ini macio mangi manginya kuria tugucutira na ki. So turenda tugurire George nduthi iyo yorire hindi iyo aguire hindi iyo ehereire Ngai nduthi iyo yeherire iyo niyo ruto turacaria thaa ici na Ngai witu ni akumurathima muno muno makiria we wi hau. Namba ya George ni 0703616522 iyo riu niyo turacaria thaa ici nduthi iyo na Ngai witu ni mwehokeku. So mundu wa mbere gutumeta go Felicia Hutchinson ona tugite ona igite ni akurugamirira outfit ni atutumira ciringi 2,000 Ngai witu akurathime. Hena mundu gwitwo Esther Jau ni atuma ciringi 300 may God bless you so much. Davana Mawia ni atuma ciringi 500 may God bless you so much. Mundu ngidona guku atuma ciringi 100 atuma na Equity ritwa ria keretiro imira hau, so thank you so much. Thank you muno makiria. So turenda tugurire George nduthi nigetha athie wira tundare wira ndika ni wigire ngira ndare wira na nduthi yo yake ni ria yorire hindi ria hereire Ngai. Riu turenda tumuonie kwa Ngai ni kwega na kwistarehe na kwiraha. Gutire kindu kia taraha cia andu a Ngai. Sure. Kora raha cia ukimenya wi muhonoku. Aha. Raha njega. So 0703 na nigetha tumuonie kuu aroimite niko kwega. Kuu aroimite na kuu acoka. Kuwa eherete to ni kwa cokio nikuo kwega makiria nikuo gukurehe nduthi ingi. So 0703616522 ndrenda tunengere mundu gwitwo George nduthi atano ima guku toro nduthi ni rafri 70 na uguo turagicaria 70 0703616522 0703616522 Agatha wahomene tumaciringi 500 Dolo Kazu wagacina tumaciringi 100 Nelly Karenzi my good friend no matumaciringi 3,000 thengio ni tukugura nduthi Jibs Cyber ni matumaciringi 200 thengio muno makiria na no tugithiete wega muno. So thaisho gutuna ciringi 6,000 na 900 turabatara nduthi ya mundu gwitwo George na turenda tume na nduthi yo haha weko wena ngiri ciaku 5 ngiri ciaku 10 magana maku meri ngiri yaku 1 ngiri yaku na magana 5 magana maku 3 ni cigututeithia mundu gwitwo George oime guko ari na nduthi nduthi na gone ngiri 70 andu aria twi hano tuhota gucire izina na ihenya muno makiria na tureke mundu guturi andu 327 ona mundu angituma magana 5 kana ngiri no tuhote kugurira mundu gwitwo George nduthi atano ima haha. It is possible. So 0703 616 522 0703 616 522 arajirie nginya na aria cia nyumba cia kuriha nyumba. So Ngai ni agukuonekana na egukuiguira tha. So 0703 616 522 kuruta George Kuria Mugo iyo niyo namba yake. So iko we haha na ni wakenerera George gucoka kwa Ngai. Na mwana uyu acoka na nigetha tumuonie ni kundu kwega na ni tuwe nduthi yo ni kumuteithia nginya ahote kwigurira ngari. So ni kahoerwo nigetha wira uria guthie kuruta nayo twike wa kirathimo na Ngai arathime moko make. Wira wa moko make. So thank you so much. Ntwatumirwo 3,000 na 200 ni Felicia Jenga ekuria US. Thank you muno Felicia Jenga. Ngai tu kurathime muno makiria ati ni welcome George mwana uyu wa Ngai. Ni kumu welcome na turamu welcome na nduthi yo yorire hindi yo athiete mwena ucio ngi. Namba ya thimu tuiga ni 0703 616 522 0703 616 ekuruta George Kuria Mugo. Jenny Ndongone tumaciringi 300. God bless you so much. Grace Karimoni ni tumaciringi 100 icio go twina ciringi 11 na ngiri 10 as we speak. Uguo ni kuga twatigia ngiri 59 twatigia ngiri 59 nigetha nduthi ya mundu gwitwo George ikorwo ikionekana wi haha na no wamukira George mwana uyu wa Ngai. Kumwamukira ni kumuonia na wendo na no amenya gwe kundu wamukagirwo ndika ni ruona mwana ucio aruga athiete
nginya ndarihaga mbia eragwo biru imelipwa wewe Biru imelipwa. Bagi iko no mwana wa Ngai tuko twi ngati tutiwe kwamukira mundu no kuria wira ko biru irihirwo tena nduinuke kana ukaigua tiri ukiritie ngi weita o tutirona ta nyoto kire muongerera kireti nguriha ciarikia gukinyia haria gukinyia ithu ndukuona riu no mwana o withu twiragwo twi ngati ona arebi ni moigaga na Cristiano ni ngati honokia aria honokia aria kuruta 50 Baruti reke ngwire he muthuri undayage gicunjĩ gĩa 10 anja niĩ ndĩ mũhonoku na no menya no nginya Sunday oka thinacara ya rũcinĩ akorwo arehete gĩcunjĩ gĩa 10 na ti mũhonoku na no amenya ũndũ ũrĩa bani andũ matoi kana nĩ ũhonoke kana no wage gĩcunjĩ gĩa 10 no nginya ũrute no menya Biblia yugĩte atĩa nĩaugire mũndũ mũhonoku na ũtarĩ mũhonoku yaugire everyone mũndũ wothe rĩu cia njĩra atĩrĩrĩ tarĩu arokire ndĩmũhorathimĩre gakari anjia pastor kanguonie irathimo ciaku ngĩcirie nĩ gakari ndathire kũdedicate TX KDF ndagũkĩona Elizabeth Mushino watu mashiriki gana lemwe God bless you so much. Mother Ihatu 500 God bless you so much. Ruse Karaja 500 God bless you so much. Lydia Jerry Rufus 500 God bless you so much. Daisho gutuna shiriki ngiri 12 na no tuhote gwika wega turabatara ngiri 70 oguo mundu wina ngiri ciake 10 haha tuhuthie wira uyu mundu wina ngiri ciake 10 ne atutumire twi haha thaa ici tukihuthie wira tutigwetha ngiri 73 turetha milioni a Cristiano ni twatongire a Cristiano Ngai witu ni atuhete tuthia gucokia ngatho turiri ni atuhete tutige gustiraguraga ni ngiri 70 turetha milioni imwe I mean turi andu iganu haha kuhota kuruta nduthio na mwana kio athie wira by the way tungioneka no kumihagura na tuhoere ni ona tungiathie kumigura tuthie ngong athi nayo ekire ni uthie na so reke tutige kurituhagiria kaundu kanini tugitumwo kiundu kinene andu aya me haha andu 300 no tuhota kuruta nduthio na ndagika 10 because it's possible aikome hau no na ngiri ciaku 5 tuikirie aikome hau na ngiri ciaku 20 cikio teguturwo na ndimenya kire gituma andu Ngai maturwo makiheana ni wega rimwe ukaga guturwo ukane rekereria reke Ngai ekage maundu maria gwika we menyera kurekereria sawa so namba ya thimu ni 0703 616 522 0703 Knighthood Gaming please reke njoke riu ha Knighthood Gaming tondu tariu he mbeca ciratumirwo cia Virginia ndireciria ni cia Merabu uguo ndoiga tuhuthire namba iria ndaheana please na gitio kinene Knighthood Gaming nikai tugeragie kuhuthira namba iyo riu mbeca cia Virginia riu no njeteire cia Merabu ingeitumwo nigetha replace Virginia acio maratumire ri ni andu maronire ngigweta namba ya Virginia handu ha matume kwa ya Virginia maratuma kwa yakwa ni na ni ndeciretie ni cia Merabu ri niguo ndiracoka gukora message cirero ni cia Virginia riu nona uria mundi tuhagiria maundu uguo ndoiga namba iria gutumirwo rekei tutumagire yo tuthie kuhuthira yakwa tondu yakwa ni iramukira mbeca cia andu aingi na tariu ndiramukagira cia Merabu uguo mbeca ciothe igutumwo ku ni njuwe ni cia Merabu so please Knighthood Gaming ni undu wa next time na ni twaraniirio uguo Knighthood Gaming last time tondu ndingenda kuhitithania maundu ma mbeca we ni uwi ni mari maundu maingi so nikitendaga ati mundu akaugaga ni ndatumeire barothie na itiakinyire it is so painful so ndingenda Knighthood Gaming ndikore hau sawa so Felista Wairi muno atumashiriki 400 God bless you so much. Lydia Thogori no atumashiriki 500. Daniel Jero no atumashiriki 50 God bless you so much. Elizabeth Mushiri shiriki 100 God bless you so much. Na no tugithiete wega tha icio gutwina shiriki 14 na twatigia 56. Margaret Karaja no atumashiriki 500 God bless you so much. Na icio tayuno na taici izo nacio kana Equity Bank riu ciukite oguo ndingihota gukwira ni ciao nona tawithimu yakwa ndrona 1356 gwatomwa ciringi 2000 na gwatomwa ciringi 3000 riu aya mangiaga kuga ni cia George ndingihota kundengera George so we watuma thimu-ini yakwa please Knighthood Gaming no igana yatuma 2000 gweci 2000 ni ciake ngiri icio ingi 3 ni ndingihota kumenya ni ciao iterwo so that's why God is a bit strict tondu ungiako njira ni ciao mbeca icio ngucinengera Merabu akone Merabu kwa mukagira sawa so uguo tukiongerere ngirigire haha cia mundu gwitwo let me even forward the money tondu
ndingĩenda ona hanini gũtuĩke atĩ ndanengera mũndũ ũrĩa ũtarĩ we mbeca cioyo ũngĩ nĩ mahĩtia manene mũno makĩria. So Purity Mũrĩithi no atũma ciringi 400, Esther Njoka no atũma ciringi 300, Rose Jairas no atũma ciringi 200, Joram Kamu no atũma ciringi 300, Josephine Kimani 200. God bless you so much. Margaret, thank you. Penina Benjamin rĩ aje harĩa gate-inĩ ũguo karibu sana Penina Benjamin. Na iko no ũgĩtũkorere haha nĩgetha ethera ũgatĩwikare thĩ. So George tacokera na mbeo nĩgetha transfer mbeca cia tũmwe mwana ũyũ ũngĩ. 0703 616 522 522. Yes. So gutuma ngiri igĩrĩ ici ingĩ ithatũ cia tũmwe ndingĩamba gũgũtũmĩra itamenyete kana nĩ ciaku. Nĩguo. So nĩkĩo rĩgua nĩngera gũkorwo district. Actually nĩ ngũgiria rĩu hakinya nĩ hau nĩ ngũgiria gũtũmagĩrwo mbia cigatũmĩrwo mũndũ wa tũrateithia na twĩkaga sometimes twĩkaga nĩ ũndũ wa credibility. Ndingĩenda gũtũmĩra mbia cia Virginia kana gũtũmĩra mbia cia Merabu kana gũtũmĩra mbeca cia Veronica. It is so painful. Gladys Wanjiru ciringi 100, God bless you so much. Tabitha Gishimo 500, God bless you so much. Florence Joki ciringi 1,000, God bless you so much. Harĩ ũngĩ watũma 500 na KCB, God bless you so much. Na no tũgĩthiĩte wega mũno. Tũthiĩte wega mũno. Cokera na mbeo ngũciendekera pin ĩtarĩ njega. 0703 616 ũguo we ũratũma namba nĩ 0703 616 just a minute 0703 616 522 522. Yes. 0703 616 522. Yes. Right, wiki ũteithio waku nĩgetha tũhote kũgũrĩra mũndũ gwĩtwo George boda boda ĩyo yorĩire mwena ũrĩa ũngĩ. Namba nĩ pinĩtwo Morini wa Rũĩ, namba ĩ harĩ igũrũ ũngĩrora nĩ pinĩtwo. So ũngĩmĩrora hau nĩ pinĩtwo na nĩ ndĩcokete ngame paste gũkũ maita maingĩ mũno makĩria. Sawa sawa. So Joan Nganga ciringi 100, God bless you so much. No tuthiĩte wega mũno makĩria. Andũ a ciringi 500, 2,000, 5,000 mũthire kũ? No kũũria ndie na ũru. Tukageria kuheana mundu raigua biũ nĩ kũhota kũruta na nyingĩ makĩria rĩ ndĩkũ mũndũ no ngĩgũra nduthi ĩyo wiki ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũngenagia kwĩ mũndũ ũngĩhota kũgũra nduthi ĩyo wiki tondũ Ngai nĩamũrathimĩte na nĩ wega mũndũ angĩkorwo nĩ akũrathimĩte nĩ wega gũkorwo ngoro yaku tu ĩ open tu na tũgĩe na ngoro ya rĩrĩ ya kwenda kũrekereria tũgĩe na ngoro ya kwenda kũheana so Penina Benjamin Penina Benjamin aranjũrĩria haha twĩ live stream nĩ gate ĩrĩkũ. Okay, Penina Benjamin nĩ gate C ĩrĩa ĩriganĩtie na Shujaa Mall yandĩkĩtwo Social Gate C. Ucoke ũke house number 377 wera soja wathiĩ studio nĩ egũkũ direct house number 377. Thank you. Twĩna ciringi 19 so far. Ũguo nĩ kuga twatigia ciringi 51,000 51,000 ngatũkinyia 70,000. Jane Gatoto nĩ andũmĩra ciringi 1,300. Thank you mũno Jane Gatoto, God bless you so much. Thaicũ tũna ciringi 20,600 ũguo twatigia ciringi 49,000 na 400. Jane Gatoto egũkũ Kenya nĩ arokire ndanjĩrĩte Jane Gatoto ndanjĩrĩte rĩu na Penina Benjamin mbora aroka thikũ ya mũico nĩ gũcoka aracoka wona akĩũka thaa ici nĩgetha kwĩyũkithia ndamwĩne kwĩyũkithia nĩgetha tũhumbe maitho thutha wa thikũ icio ciothe. Anyway, kana eketa Felicia Hutchinson. Kire gĩcoka. Na ndaugeka ũru. Nĩ ndĩmũ understandaga. No rĩrĩ angĩanyonire thi oko ũguo. Nĩgetha maya mangĩ makiumĩra akorwo anyonete. Anyway, nĩtũmwendete mũno nĩkĩo tũiguaga ũru mũkĩte mũkara wa gũtũgeithia. Maureen Njauvi mwenetwo maciringi 700, God bless you so much. Asante sana. Turenda kuma gũkũ na nduthi. Ũguo we ũranjĩndũrĩra haha na ndũtũmĩte kanyamu. Ona ũkorwo no matano maku ga sacrifice. Kana magana maku merĩ. Kana ciaku 1,000 kana 2,000. Citume tu please thaici tume haha na nduthi. 0703 616 522 0703 616 522. George Kuria Mogo nĩ arĩkia kũhonoka nĩ ahoerwo na rĩu ũhoro ũcio wake maũndũ makĩambĩrĩria kwagĩra in Jesus name. Ndona no inuke ũkore mũtumia nĩ acokire akaigua thigo gwetha na thimũ ndĩ reconcile Saitani haraganagia indo ciothe ũhoro wa Ngai nĩ mũritũ.
oro wa Ngai ndũngĩhota kũmenya twatigia ciringi 49 as we speak njetereire cigitumwo nigetha tugithie tugethe ndu toima haha turathi gwetha nduthi tuauma haha turathi gwetha nduthi so please akonera tutumire nigetha tugethe nduthi 0703616522 0703616522 na uhoro ucio korwo uri mwega na Ngai wa muoyo murathime muno makirio na aria murathi na mbere na gutuma nduthi ni kindu tungigura na ihenya muno makirio turabatara 70,000 tu gatumagare tugacaria nduthi na nigetha George ainuke na nduthi uhoro ucio korwo kirekerea no wega twirwo he handu ndonaga haria ugithie wenda ni takona kiria ta hendagia nduthi hau haria opposite kwa kahaba ndino ni tendagia Jincheng na gitagwo riarigano la etagwo so mundu witwo George ngima uko na nduthi ni wega makiria so turabatara mbeca cia nduthi nengi muno Elizabeth wa maithina na tumaciringi 100 may God bless you so much kai andu aria turugamaga ithenya-ini tuya kametoro andu aria turugamaga ithenya-ini tugeka maundu macio tukarikia na ihenya ri katubiku please mweku ni nyue jetereire turiki uhoro ucio thire Rose blessed for the some of us to go job maybe later it's okay it's okay but for now reke tukirore aria makiri na kindu thaica niga tukiume haha na nduthi tondu nduthi tutikimegura lita nduthi turenda kuma nayo haha twatigia ciringi 49 thiini wa ngiri cio 49 ri ndirabatara ta andu atano mambe mahe ngiri andu ta atano mahe ti atano actually ndirabatara andu ta 20 mahe mundu ngiri njoke batare andu atano mahe ngiri 5 uhoro ucio tukorwo tuhingite andu 20 mahe ngiri andu angi atano mahe ngiri 5 Lucy Gathigia ni atutongoria na ciringi 1,000 ni represent andu wa ngiri acoko ni ungi watuma 1,400 kugerera Equity thengiu muno makiria andu ngiri matigara 18 andu ngiri 5 mweko ni abatara andu atano tu mangiruga maithenya-ini turiki uhoro ucio twehere haha tuthie maundu-ini maria mangi Ngai ni akumurathima so mere kima ndio atuma ciringi 200 God bless you so much asante sana ndabatara andu angi 18 akuruta ngiri uhoro ucio korwo githira Alice Kenyuga arugamirire andu atatu aruta ciringi 3,000 so Priscilla Makena thengio ciringi 200 uguo so far tutigitie andu 15 a ciringi 1,000 andu 15 a ciringi 1,000 na andu angi 5 a ciringi 5,000 ni inywe jetereire thengio muno mori ni waruga barothi oti studio ni kigongona wahandire Ngai wa muoyo kurathima thengio amen thengio muno so no tuthiete wega ruru wa magata ciringi 500 ni cioka may God bless you so much asante sana thank you na ndigetie andu a ciringi 1,000 andu 15 no andu 500 ndiuniga mutigatume aca ni mugutuhutheria wira na ihenya muno makiria andu a ciringi 1,000 ndirabatara andu 15 nio matigarite kubatara 20 na ici ndigetie andu 15 andu a ciringi 5,000 ndatigia andu 5 peke yake so tugerie gwika na ihenya tume hana nduthi tondu nduthi kugura ni na ihenya muno makiria tukuma hana tuitumiethe na hoerwo ni uguo na George ingire wira aigire ndari wira ndarihite nginya nyumba nduthi niyo ne atahirwo riu indo ne ciambia gucoka amen naigua George na ndaigua gibiri indo iria ciarĩirwo nĩ memenyi icio nĩ ciambĩrĩria gucoka riu mundu utekũhonokete kũigua pastor na ni hoera indo ciambia gucoka ũguo nĩguo gũthiaga kwa Ngai gũtirĩ hathara wa baba nĩ kwega kwa tukinyite hau nĩ ũkũrikava na kuria twaturaga andu kuria maturaga ni mathire andu na ngikwira mundu ucio kuria aturaga ni mundu senior ni mundu wakurihire nyamu icio nduga na mundu senior akurihire nake atumitwo akurihire akurute wega-ini wa Ngai ukiruga nginya kiremba na ukiharukia hudi uguo na hudi ukoa ine ukahahuka nĩ kumenya ũhoro wa hudi uri na hudi ukahahuka so no tuthiete wega muno makiria andu a 200 manaita wanu ni inywe jetereire andu a 200 manaita wanu ni inywe jetereire ndirabatara andu 15 agutuma ngiri na andu 5 a ciringi 5,000 no menya riu tuingirije wega-ini wa Ngai na tuingira mwena wa Ngai riu mwena uyu wa Ngai ri Saitani na kuria andu ake ri ni aruti muno
Andu ake ni aruti riu Ngai ni arigagwo rimwe mushirika witu aranjuririe atiriri he kirabu kirakirwo hau arekenda wana wewe wimukite gramu gitago ore ki ni ukaho no nduingiraga ho hetukagira ho githie Western Boston ni nini haria riri hetagwo ore ki haria twara kawoshi na Mr Maina hetagwo Sankare ni Enkare Enkare yaketwo ni mundu mwana ndekeirwo mucango riu aranjuria atiri pastor kirabu kimwe kirako ni mundu umwe na gikarika na ithuĩ tureka mucango wako ndiamwira atiriri naguo biblia yuga atiriri Tau no reto carithie nduthi turametha na ndagika 30 na andu wa Ngai ni amurathimite nikio murathimite so reke turugame ithenya-ini twethe nduthi ino na yaku yatua gwethwo egethwo na ihenya so 0703616522 mundu atuma riri ngiri igiri cia nduthi kuguo he namba ore forward oro riu haya 0703 kidogo tu mundu andumira haha aja ndakagwetwo ritwo ndawenda gutinda akiongerera namba mane 0703 616 522 0703 616 522 hiyo hizo nime forward right haya no tugithiete wega muno makiria ni cioka riu tha ici twina ciringi 29 na 800 twina ciringi 29 na 800 George cokera namba iyo ringi 0703 616 522 once again 0703 616 522 okay. Haya, thank you so much my friend Naomi. May God bless you so much. Asante sana Naomi. God bless you so much. Wikore Sweden ni akonfamu girire ithatu cioka mwana uyu ni ciake. Unaona confirmate uguo ni ngota gucituma. Thank you muno. So henabe nigetha na need she forward 0703 616 522 522 yes 0703 616 522 yes aya Penina Benjamin aja deja wa 377 wothe aja ndaria gwa biu na ndagura aya no tuthite wega muno makiria yangwira riu ningi tukinyete ko nigetha turekie gwetha nduthi so we oranji ndore na ndutumite cia nduthi na we mwana witu wa Ngai wetereire ki tutumire please nigetha turekie horo ucio so as we speak to na 32 na 800 twatigia 37 imagine twatigia 37 almost half ya nduthi riu tugurite nduthi kuguru kumwe na gite nuthu na nyororo nuthu tugurite nduthi nuthu mwana tumunengere nduthi nuthu anu wangariga aca ni ndatuma ngiri tutikumunengera nuthu no ungirongerera ngiri wow ona ni ndenda kuhonoka uririkane Joan Ng'ang'a akigarenda kuhonoka Joan Ng'ang'a ikara hau mundu wothe urenda kuhonoka ikare hau Anastasia Wanjiku ni atuma ciringi 50 may God bless you so much asante sana mwenda tuneane nduthi nuthu andu aya 289 o mundu ni atume ngiri na 500 maandu matume ngiri na uri ungetuma 500 Freshia ndukamakeanu Wanjiku ni ukotari kanyamo Ngai ni agweka undu Freshia ni atuma ngiri 5 Freshia rito Freshia no marito mako na guku Freshia Hutchinson ni atuma ngiri 5 yes ke forward riu Freshia ni gutwira ni ciake to ni gutumite ingi ngwicira icio ni cia outfit iria gekira akondira hitia eketoke abetoke ha sasa ndio na damalo na maratuma
Wewe degia. Ndora kaska mauni ato mashiringi ngiri. God bless you so much. Thank you so much. Tuthiite wega muno makiria. Fresh atwire mbeca icio ni cia ki nigetha tukorwo twi rugendo rumwe. Tutigage giciria ni cia tumuha cia nduthi na ni cia outfit. Ini. Mere Kariuki neto mashiringi mana matatu me God bless you so much. Ndomeire cia kwa njike ati. Ini we. Raji ito hau tucoke tutumere ni raji. Taire ngine gwo twekire. Ni kaya ngwire ta ni ndomagirwo. No ni njekaga atia. Koragwo ringi ndiroya cia Merabu na kwina andu ya masupportaga TV ino yakwa. Riu ri ngetia cia Merabu ri uri ora support ndari live. Agacitumira ha. Oho agatuma ta 5,000. Riu hari aganjira ati Farothi ni ndatumite 5,000 last week ngi support TV. Wo yo kamuria TV iriku. Wanga ya Merabu. Tujia githira ringi kwira. Ado dimaka gai ndo mwehoka kwene. Riu ndu ya thuo ni atoma ciringi ngiri aiga nduthi ndigathie nuthu. Margaret wa Boindo itu ni atuma mwana matano. Mundu wothe utatumite arenda nduthi tumeneane nuthu. Mundu wothe utatumite arenda tuneane nduthi nuthu. Oguo tuma please utigakeneane nduthi ene nuthu tona ndingikigurika nuthu. Sawa sawa. So tuina ngiri 36 so far na no tuthiete wega muno makiria. Namba ya thimu ni 0703 616 522. We otari ndukamake Ngai ni agwika undu nigetha tugithie next time ukona gia kuheana. So 0703 616 522 0703 616 522. Sawa sawa. Terezia Mwangi ndukamake nuko utaikanya mumothi Ngai ni aroka gwika undu mweru muturire-ini waku. Na raki gohoere ciana ciake. We'll pray for them. Nimekuhoerwo. Thank you muno makiria Mary wa Thoni. God bless you so much. Asante. Ngai akurathime muno makiria o hamwe na ari angi othe marathi na mbere na gutuma. Eunice Macharia neto mashiringi 500. May God bless you so much. Ni cia tukinyira na no tugithiete wega muno. Alright, no tuthiete wega muno. Thank you. 0703616522 taisho na ngiri 37 na tuthiete wega twatigia kindu ri uguo kindu kinini muno nitwatumira ciringi ngiri 1,400. God bless you so much. Na dika ni uri wamenya pastor ni uri watumira mbeca ihanaine. Ithu kwa muri gutumite ngiri 1,459 hago kongi agatuma ngiri 1,459 jesi ni exchange rate ugeko mundu matume ngiri na igana ri kana ngiri ri uguo kuria matumagira ni kundu kumwe ni nyamu imwe nikio ona igitumwo ihanaine. Wow. So thaisho go twina ciringi ngiri 38 na 600 tutigetie ngiri 31 nigetha nduthi yake atia tugure nduthi Neri Karenzi ni igwasha kiria ngutumite reke nyongerere ni undu wa Ngai baha ni kuiguithika gutiri kugiginyana ni kuiguithika. Jenen Githinji ni uga reke andu megirigire na 700 kari atia kaini ndikwenda ukonde party ya nduthi ino yani riu tari wewe kiraci ona Olio ni nyororo. Ndotigia yake nduthi ni kaburaita. Ukwenda gutuika kaburaita ka nduthi. No ungekwenda gutuika breki. Ona no ungekwenda gutuika gitekia ndereba. Betiri. Ndutume kanya mona uga ni Farothi ndatuika betiri. Ni horo ucio korwo rikireire. That's for Pastor Garuno ukorere ithui pastor ona gumo nigutume gutuma tiga ona tigane nie na message ira kwa nduthi ni ciatuika cia nduthi ni bahati waria. To God be the glory. May God bless you so much wherever you are. So amen. As we speak to na ngiri 42 thaici 42,000 so far na no tuthite wega muno makiria. Hi Farothi and Pastor, please niombe mamangu akona pressure inamsumbua ntukumuhoera. Pressure is demonic. Gutiri murimu wetagwo pressure by the way. Unaona pressure na ona HIV ni jugana ni demonic na cancer na arthritis na shukari. Yeah. Nikio cihoyagiro ndehete andu ari haha mwigite ne mahonete shukari. Pastor Keja na muthuri ti George Gaitho wa haria kino muthuri ule wa uri turi thathi
tondu isiko si demonic tondu ngoma korwo akienda kwĩgocithia no ngena kindu gikuhona completely kwa mundu hoirwo gikihona completely taru emwe wa ithe witũ rokĩte kanitha ira gũcokia ngatho aratũrĩkĩte ironda nona kuma njohero gũcoka thĩna kũgĩa manyamu mangĩ twamũhoera rĩ ira rokĩte gũcokia ngatho maũndũ mangĩ rĩ andũ aitũ tigai kumĩra hota koro ya ngoma nĩ mahote thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ so no tuthiĩte wega mũno makĩria tũtigetie kĩndũ kĩnini andũ a Ngai mũtikae kũhũma rĩrĩa tũrorete kũrĩkia mũcihũme tũtigetie ciringi 27 only 27k peke yake tũrĩkie 0703 616 522 0703 George Kuria Mogo horocio tukorwo tukirikiriria na muthengo ciane twari akahinda we turorete mathaa ngwiciria wa matatu no uguo tweka tutingirira mbere yake twari araika mundu umwe matu-ini gukira ithaa igima kira kimakagia ni kiu ati kwa ngoma no macakaya kurata ngotho -1 ngoma ni muhena ni no rego twakatakite tukiambia gutwathakite biu riu riria George ahonoka rio nani ngoma atigana nani 0703616522 Margaret Nyawira Muai ciringi ngiri mwana magana meri igotumetwo ni mundu gwitagwo Njathi Dosi W Njathi no tutagirire igere Naomi kama ufarodhi kwa simu yako yes Naomi ndakoda kugweta thaa ici nina dash forward ciringi cio ngiri 3 Naomi makore Sweden hiyo iko salama Pasagaro kubuka bro alipata pressure mpaka ikamletea ugonjwa wa figo umulirikana mahoya-ine sawa kubuka Farodhi ndenda kuga atiriri nimechange ratiba zote za kanisa kwetu ndenda gutenga muthenya unaona muthenya wa Wednesday kuma rucini nginya thaa 4 cia utuku I'll deal with the people from diaspora thimo na ndamba giko ya thinacara nigetha tukahoya na tukanyitanira nao gafna diaspora ndenda kwa diaspora agafu ndenda kumanengera muthenya wa Saturday I want to create those days no miarure akore umurimo ni mahuraga na thimu no agafu ngena mundu rakore thimu menya ni emergency no gaimo riu mandiraga na imo na nikio ndenda turathire ginya secretary wa gwito kanitha-ini nigetha ginya aria marenda gutuika member kanitha ri maritumagirwo message o rucini na hwaini from me ndiriroka computer rucini I said the message the word and the prayer and then gathi katika shughuli ambazo ninafanya so that why anani ndiatagathire kanitha gwitu andu gwitu kanitha ndiraga nao na Tuesday na Thursday peke yake because shige gadiruna andu a diaspora ni itu muno na ni marabatara mahoya na Ngai muno twatigia ngiri 24 no tutite 24000 peke yake ma na ni ugwati muno turikie project ino mama mandu nehutereria no kuri andu mehagirira project uguo ati ona kwi mwisho wa mweri akoiga andu ari matwetirie mbeca muno oguo retio mbeca muno no guo rathimagwo muno uguo niguo ndarikirie kumenya ask me and I will tell you so 0703 616 522 nikurikia turarikia 0703 616 522 turikie ndo Ngai kurikia turarikiriria so rekei turikie mutekunoga no horo cio ndambia kuhurirwo ni andu na andu marahurira ri ndathie kurora Truecaller ri yakora yandikitwo pikipiki ngezi ndo mendagia boda hena biashara na deal ino ni kurira na kwanja tungiona mundu rendia within Eastlands na ndagatogothe ni tuimbe ya nduthi ala kana ithio twahota gukuhe ndona uyu ni ari wa pikipiki aniora keguorie kende muorie nigetha ndona eri pikipiki ndona andu boda mabi kuhore eri pikipiki ndona eri pikipiki no ende gari arari tumaga ciaku nigetha tuonaga njira ya guka uratuhe kiwe urenda tugure boda yo haku unatupea nini so he mundu atumira magana 5 maikomithia ngimono makiria Grand Stella God bless you so much nikurikia turarikia andu a Ngai twatigia ngiri 20 riwa pikipiki ya hurire mama ndo maenda kundigithukie munya koyu na nduthie mama magure ha na nduthi no no to rega kumuera kwa nduthi araheana katuigwe we agotũrengire ni anogene agotũhereria ngiri 50 ari 30 okay nacio ino hau mukinyetie tomai tuigwe heanaga namba ndungata
Okay, namba yako ya thimũ nĩ 703 Hello. 616 522. Nzuri. Namba yako ya thimũ nĩ 703 Amen. 616 522. Na mwathimo nĩ Ngai imwe na mbere na gũtũnyitĩrĩra na gũtwenda. Ngai wa muoyo mwĩkega na mũmenyagĩrĩre mũno. Na inyuĩ kwanyu gũtikoge thabarĩ njũru. Mũtikanaigue news ikũmakia ta ici, mũtikanathĩne, mũtikanarware. Inyuĩ mũrotũra mũtheremete tondũ wa Ngai. Amen. Rĩu rĩ, ũcio rĩ, ngũcia nĩ coincidence. Oh. Nĩ rĩtwa rĩa hanana ũrĩa tũreka. Wow. Cecilia Kanina 100, may God bless you so much. JBS Saiba nĩ mongerera 200, God bless you so much. Esther Jono 200, God bless you so much. Ano tuthiĩte wega mũno makĩria, twĩna 46. 46 nĩcio twĩnacio so far. So mũthikĩrĩria wa Barothi TV harĩa hothe warũma. We love you so much. Ani tunaombeaga sana. Naguo. Na tugatea Ngai tondũ wa mawĩko make. Ndeno wake goco arauga okay. Sawa. Aririkana atĩ ũmũthĩ kwĩna kesha nene mũno kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ. Haya. Wow. Ũmũthĩ nĩ Friday. Ũmũthĩ nĩ Friday. Yarĩ ũmũthĩ. Yarĩ ũmũthĩ. Tũtigetereire nginya Barothi TV. Nĩ ũgũtũtarĩria harĩa mũrĩ. Yes. Tondũ ũmũthĩ ndona Barothi onokorwo kuma kesha thaa 8 nĩgetha agathi na gũkũ Maturi. Ũmũthĩ nĩ arekinya kũu na producer nĩ ndĩrona. Producer no kuhakuhĩrĩirie na hau. No tũmũtũme. Wow. Anyway, so 0703 twatigia 23 andũ a Ngai, 23 na 400. Tutigicirĩkie tweherere ma please. Ngiri icio 23 na ihenya. Nyani andũ 300 mandorete ũguo. Andũ 300 nga na twetereire ngiri 23 na matiratũma. 300 people. Cecilia Kanina, yes, hata hiyo 100 ni pesa. Hata hiyo 100 kwanza tumefurahia sana. Catherine Kang'ethe 200. Thank you so much. May God bless you so much. Pastor Bwana Sifiu, umesema watu wa diaspora na wagafu. What of us who are in Kenya would like to be prayed for? Ni kuri na thiko irio hoyagĩra andũ. Tuesday and Thursday. Good. Watu wa Kenya ni Tuesday and Thursday. Yeah, watu wa GAF Saturday. Watu wa diaspora every Wednesday kutoka saa 10 asubuhi tunaendelea na nyinyi mpaka jioni. All right. Yeah. Very good. So na tuthiĩte wega. Mũndũ ndagwetera ndakwenda kũgwetwo pole. She is my friend. God bless you. All right. So tutigetie ciringi ngiri 23 andũ a Ngai tũrĩkie tweherere horo ũyũ. Ngiri 23 ona mũndũ ũmwe tu angĩkĩyumĩria rĩhe icio 23 tũrĩkie horo. Mũndũ ũmwe tu etere kĩrathimo kĩu kĩa ngiri 23. Kwa kĩrathimo gĩa ngiri 23 kĩ hau. Ũguo ĩkorwo nĩ ũkwenda kũnyitithanio na kĩrathimo kĩu kĩa ngiri 23 itigarĩte. Na ndĩmwĩraga kĩndũ gĩkĩ gĩtigara kĩa mũico nĩ kĩa bata mũno. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kũnyitithanio na kĩrathimo kĩu kĩa ngiri 23 tũtũmĩre tũrĩkie ũhoro ũcio rĩkĩre hau. No ũtũme nuthu yacio, no ũtũme kuota yacio kana ũtũme ciothe hamwe. Ngiri icio 23 no ũtũme ciothe, no ũtũme nuthu yacio kana kuota yacio. Wamũkĩre kĩrathimo kĩu na tũrĩkĩrie hau. Athiĩ thauthi atĩ tũgĩka atĩ maũndũ atĩ manene. Kĩrathimo kĩu kĩa ngiri 23 wĩ hau na no wende kũruta ngiri icio 23 wĩ wiki. Nĩ tũĩ ti nini na nĩkĩo ndĩramenya nĩ kĩrathimo kĩritũ. Nĩ ũgũkĩenda tũkũne wĩ wiki kĩa ngiri 23. No wende nuthu yakĩo, no wende kuota yakĩo. Tũrĩkĩrie ũhoro ũcio. So ũhoro ũcio wakĩrĩka. So tũrĩkie ũhoro ũcio. No wende kĩrathimo kĩu kĩa ngiri icio 23 itigarĩte. No wende nuthu yakĩo, tũti kĩrathimo kĩhũthũ. No wende kuota yakĩo. Nuthu yakĩo rĩ nĩ ngiri kĩ? Nĩ ngiri 11 na 500. Ngiri 11 na 500. Kuota yakĩo rĩ nĩ ngiri 3 na 750. Bas. Oro cia tũrĩkie. Eni. Tũrĩthiri icio tũgũtia tũkĩra atĩ andũ aingĩ matũme. Oya kĩrathimo kĩu kĩa ngiri 23 wĩ wiki kana mũrĩ erĩ kana mũrĩ atatũ. Ũhoro ũcio rĩkĩrĩre 0703 616 522 0703 616 522. Woya kĩrathimo kĩu kĩa mbeca icio itigarĩte ngiri 23 no kũrĩ andũ mitendaga kũhingĩrĩria irathimo icio. Woya kĩrathimo kĩu kĩa ngiri 23 wĩ wiki, woe nuthu yakĩo kana woe kuota yakĩo. No kũrĩhwo ũndũ ũmwe.
So tuthie na mbere pastor icio ni gutumwo au riu na ndehera ucio twarikia tumamaliza hiyo ni ndiko ate maundu maingi ucio ni twarikia ukioe wi wiki either woe giothe gia 23 kana woe ki nuthu kana woe ki quarter namba ya thimu 0703 616 522 0703 616 522 hau ni haria huthagira witikio Ngai witu nake ni mwihokeku bas Ngai witu agakurathima na agagwika maundu mega nderi andu gitu kanitha-ini atiriri pulpit iyo ringi Ngai aheanagira mugate na turenda twikire fundraising mugate pulpit imwe turi andu 200 kugaira mugate andu 200 magaire mugate umwe magiria ki ona gakunyo uguo riu niki andu mauga ati kanitha ruri irathimo tondu kirathimo giki giko kirekereirio ogo ne grathi no ikaheanirwo mugate riu ndameraga discipline yourself to partake some blessing by force by power by the grace of God so Ngai akore mwihokeku muno na akore mwagiriru muno so ndocio tugatia Ngai kai mai maria moima ha meheririo no mene tu matunywe he kahua ke ha ngoda turugurie kahua gaka ri ni mundu rakendia karetwo k2uafrica.com ona he mundu ranjira atiri muhunjia kau ke hau thutha ni kahua ngure instant coffee karetwo 6 in 1 6 in 1 tumenyerete 3 in 1 3 in 1 no ino ni 6 in 1 Rĩu rĩ pastor gwenda twikire ke haha na nigetha rĩrĩ ona no ugatumura gaka karetwo coffee with maka akendia guthoma ici malomere kahua gaka bagiti ino yo rĩ ina tu sachet rĩrĩ ina tu sachet ni uratarite kwaja irekirwo rĩrĩ tondu ni supplement it's like a supplement gwiciria ina 20 sachets na nikega mareke ngwire woi ria tukanywe haha mukionaga woi wewe waitikirwo ria tukanywe mukionaga kare riri gothe ona tutiragana nawe atiriri 6 in 1 pasta onywe wiki ona yekirwo uguo irerwo atire haha thutha empty one sachet into one cup 6 in 1 alafu kuma ule add 150 mm in hot water na nile kejo karetwo K2 Africa gatirekirwo cukari nikio karetwo 6 in 1 ni ne guongerera ndigute kena guo no ni nyenda wakaiga arothi ni ndete inde cicama muno k2uafrica.com uria rakendia ri arendia ciringi 1,000 na 800 aguo ni kwendia 2,000 no ndiramwirendia ciringi 1,800 geka gothe geka ihuru uguo mundu erihire transport no na indo ciothe kena cio ci haha mundu erihire delivery no bukite na ndegeri na he mundu uranjuriria wandigire niki mugithie ndamwira nie ndirita barothi ne ngothi ngimuhoyagira wakiri atiriri no uranjuria we revisit tarakenywe kahua ai twarie ndeto icio barothi ni aroga haya warora hena ino riu ni ndo ino ni ndo na ici ni ndo ino ni takarati ino ti karati gutie karati ya white ino producer ndio we etwa maka maka okay ngimuri maka ni ndo igatukanio na nyamũ ĩtagwo Ganoderma igatukanio na indo ya gatatu ĩtagwo ginseng extra ati toiga karetwo K2U Africa coffee 6 in 1 nyamũ ĩno yothe ina tucacheti 20 na redio 1,800 na ndĩreciria ũngĩkendona no ukona gũkũ gwa barothi wa Thayo TV mwana aroigire no gaikarage gũkũ kamwe kau kangĩ akĩrĩ nako kũrĩa arĩ nako na wenda gwikire delivery we ni wokwirihira delivery ne muri agoithie bei mundu erihira delivery uko kahua gaka ni ciringi 1,800 anyona barothi ona ngingurira gaka no mia undeheire nginya delivery ndigotinda ngetha delivery ati ugukuira uguo producer ndonjaririria hau were barothi nyuma na gasacha ti haha riu ri ona nginya matigire guthithina ngo maguthithinite na mundu wetwo George ndie thithine kumite ko tondu guthithina nginya asa mwana uri ungi wa kiria-ini ukona matezo koro mundu athigina thaka betegera gutegera ndakwira wow uko kwa barothi ni kwega ona kwa sasa ikombe kiria aherwo riu giki giki ni kiega na 6 in 1 mundu rahurira mwena wa George
ngociria nĩ tũkũnyua baadaye baadaye ngociria ũrĩa ũkũrehete ikombe ndegũgũtarĩte okay andũ akĩrĩa behind the scene me matharau Naona iciko cia gũkũ cigana rĩ andũ behind the scene me matharau nĩ megũkuonaga no marehe ikombe igĩrĩ nĩ wega wa rĩrĩ me mũndũ ena roho mũtheru ũigũrĩtio na roho mũtheru amba kũhorera no wega nĩ atĩ nĩ tũtaranĩirio tũrĩ ithuothe amba gũbatara kiugo no ti irio cia rĩu producer atarire atĩrĩrĩ George rĩ nĩ ũmwe wao nĩ akoragwo behind the scene every time no rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ maicio tũkwaria thutha hema na andũ agai no njeteire kĩrathimo kĩu gĩa ciringi 23 iria itigarĩte no ũtũme ngiri uge nĩ ngwenda gũgĩtap no ũtũme 500 uge nĩ ngwenda gũgĩtap ndinagĩhe na restrictions no ũtũme 500 uge nĩ ngwenda gũgĩtap kĩrathimo kĩu kĩa ngiri 23 so please ũmenye ndũkae gũtigĩrĩrwo na thutha tũgĩthiĩ na mbere na kũnyua gacega kĩrĩa gakahũa haha oya namba ya thimũ ĩyo hau 0703 616 tũtigĩtie ngiri 23 ndũge kĩrathimo kĩu kĩa ngiri 23 no ũrute ngiri 23 wĩ wiki no ũrute ciĩ nuthu no ũrute ciĩ kuota na no ũrute nuthu ya kuota ũguo nĩ kuga no ũrute ngiri na ũrute 500 wĩyohanie na kĩrathimo kĩu kĩa ngiri 23 kana ti wega ũguo tondũ ndakĩona nĩ wanjirũ nĩ tũmaigana auge yohanie na kĩrathimo kĩu Esther Wahome nĩ tũmagana merĩ yohanie na kĩrathimo kĩu Mary Mungai iga kĩrathimo kĩu gĩtirahetũka ona mũkĩrutaga ciothe mũndũ gwĩtwo Lydia Maino iga gĩtiramũhetũka ikia 200 Catherine Kang'ethe ikia 200 kĩrathimo kĩu gĩtiramũhetũka he waruta 5,000 aruta kuota iga gĩtiramũhetũka onake we ũraruta cigana nĩgetha kĩrathimo kĩu kĩa ngiri 23 gĩtigakũhetũke ndĩragĩtokia ngiri 23 na itũmĩtwo icio citũmĩtwo tũkiuma kĩrathimo kĩa ngiri 23 wenda kwĩingĩrania na kĩrathimo kĩu namba kĩrĩ yo hau ati woi kauga cai mutihe na nĩguo kwĩna heho gũkũ Atlanta recho nyingi nĩ mũrata wakwa one of the Barothi wa Thayo TV sponsors na nĩ angenagi no aranjĩrire Barothi ndĩrakwenda branch ya gũkũ kĩtwebe rĩu Barothi nĩ akĩrega tũcokie ngatho no nĩ twacokia ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wamenya kahũa gaka gekirio nguai kahana iria ndatinda ngĩgeciria rĩu kuona nĩ ũregũra mwena ũyũ pastor nĩ ũrona ngĩoyo gĩkombe nĩ producer njĩrĩte njetaga harĩa atĩ TV yagagĩra nĩ maũndũ maya nĩkĩ ũnjethaga o harĩa na nĩ ũrona ngĩoya gĩkombe na tihoete mwarĩ wa itũri twa rita rĩa njĩra atĩrĩrĩ na rona hi dad agĩta dad aje hi dad we umemulika Barothi so Jude wherever you are God bless you so much tutina mulika Barothi naona niongerera cukari no menya rĩu rĩ atũ nĩ tũtatwekĩrĩte tumwendete mũno na kauma na cukari nĩguo igua Barothi ndauga atĩrĩrĩ every Wednesday kuma thaa 10 cia rũcinĩ nĩguo ndĩrambagia kuoera thimũ wakora thimũ ABC ũkandĩkĩra message WhatsApp ndĩndiraga na WhatsApp andũ a diaspora na raini Felicia Hutchinson nĩrori what does the coffee do unaona nĩ tu ũngĩthoma haha ũguo rĩ ona ũngĩacaria online kucini ũkuona twahera kahũa gaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ akena sama urenda gũkanyua ũguo we ũranjĩria atĩ ndĩrĩ watũngana na njoke thiĩte kĩrĩa thibitarĩ netũraga na ũkĩ ndakwĩra ndakĩgeke nyingĩre gĩaku ĩ na he mwarĩ wa ithe witũ ũranjĩciriri mũno ya Amerika aranjĩrire atĩrĩrĩ wĩre Barothi nawe mũtungatĩri mwethe cuba ya maĩ mũgekĩraga gatũngũrũ ka saumu na kaũkĩ kanini na jinja mũkundagio kahora kahora haya hapo thiete mũno andũ matapire kĩrathimo kĩa ngiri 23 ti Barothi ũcio nĩ cukari kawa gaka karoima ngiri 1,800 peke yake ũtarĩ mũgũthe hatarĩ broker na nĩ mwene nyendagia indo gũkũ gwa Barothi TV no rĩrĩa mũtumia ũyũ arokire nĩ mũrata wakwa ndĩraremwo nĩ kũmũrĩhia no ndĩramwĩra nĩ tũgwetha agũri so mũgũre kahũa gaka nĩ ngiri 1,800 mũndũ ũrenda rĩ ona ndahũrĩre thimũ ndĩmĩkinyie kwĩ mũtumia ũcio 0798 008 008 0798 008 karauma ngiri 1,800 kena sachet twendi na nĩ 6 in 1 haya karetwo K2 tia kũmetigĩra kũmathomera marĩtwa gakuĩte kĩ na kĩ with marker Ganoderma and ginseng atene sama
So andå angä nä tå mwendete må no na ngai angä korwo må thä he kä ndå kä ngenetie no må thä twä na keca nene må no kå rä a gä tengera taigua atä å rä a rä må ikarä må rä mo rä araiga diabetes awaiting you how cukari ndå ngä rwara cukari nä kå rä ndå ngä rwara må rimå wa cukari nä kå nyua cukari otherwise rä andå othe mangä rä ra må rimå wa cukari å må thä ndikwenda gå thomithia ndita ndagä tarä no cukari ndå ngä tå ma å gä e diabetes na å kanjå ria hä ndä ä ngä nä kä gä tå maga diabetes ĩrehagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo insulin na insulin nĩ gũkorwo nĩ ĩrahetũka nyingĩ gũkĩra kĩrĩa bas ya rĩu rĩ tũtana gĩthiĩ ũguo tũtirihĩte rĩ na ndĩrona tũtigĩtie ngiri 15 andũ no maratambu kĩrathimo kĩa ngiri 23 twatigia ngiri 15 ndũkae kumagara ũtatambĩte kĩrathimo kĩa ngiri 23 ĩĩ nĩcio itigarĩte ithuĩ tũinũke na nduthi Thangi mũno Elizabeth Gĩchohi ngiri yaku nĩ ndamĩona. Thangi magana merĩ ma Charles Njoroge. Thangi ngiri inya na magana mana mũndũ atũma na Equity magana matatũ ma Joyce Wairimũ na ngiri ingĩ ithano hau nĩmene ciao Neri wa Njirũ ciringi igana rĩmwe na andũ no maratapu kĩrathimo kĩa ngiri atĩ nĩ wona cia helmet Charles nĩ cia kinya wewe wa helmet by the way Charles wa helmet riu eo namba hau batigia ciringi ngiri 15 mundu enda gutapu kirathimo kia ngiri 23 ngwiciria no akeingira hau na agitumia no kono ngiri kana magana matano kana ngiri 2 kana ngiri 3 tutana tiri hahe mugunda ngukwiraga Saitani atana rehe thina wa wi haria kikope ona hau fara-ini ya rami hena murata wakwa roimire murimo wina mugunda hau na actually wina taito na ranganito ndagithiete nginya na taito murimo riu ri kio turamwetereire nikio ndambite kundire he mugunda wi hau wa ike imwe wi 3.5 kilometers wow kuma rami-ini ya guthie na Ikuru hau uguo kikope kuingira 3.5 kilometers ndiko hatoka muka oretwo Lake Elementaita Nature Resort urendio ciringi milioni 3 na nĩ mugunda wa eka ng'ima ti buroti ya 50 by 100 mugunda wa eka ng'ima wina buroti nyanya ciringi milioni 3 na wi hakuhi na bara na wina title deed wi hakuhi na muka ucio wa Lake Elementaita Resort Nature Resort ako ni ukwenda ri na wina title na ndi nayo ri ni 07 na ukigwa title ndi nayo of course ni title genuine imagine ukehokerwo title to ne ragi ukire 0798008008 ako ni ukwenda nona muka ore ndirakwira muthaka nona haria uria niguo uranjiriria ngoko Nakake kwire waingira thiine woi ndiakĩingĩria thiine ni ndonaga na kanua na hĩndĩ ĩrĩa kwetwo ndoima Mombatha rĩu ndariga gwatĩ nĩ kĩndĩ yagĩrĩte Mombatha tondũ mũkawa ũrĩa nguo mwenyewe nĩ ta Mombatha yenyewe na we view ni Elementaita we ndu Elementaita ndikiri ona akio igũrũ ya mũkawa ũrona Elementaita we rĩu mũgũnda nĩguo ũrĩa ũkĩrĩ hakuhĩ na mũkawa ũrĩa na mũkawa ũrĩa reke ngwĩre nĩkĩ gũtarĩ nginya swimming pool wow ndiakuonetie mbica ndwanyonetie nikukuonyesha no mia woka rĩu urarĩ na maũndũ ma kumagaria mwĩrĩ wa mwarĩ wa ithe witũ mena kũrĩa okay airport kuona nona na iko kamera uma no zoom haha keguonie acha nikuonyeshe ona wow Gũkũ ti Mombatha we tiga ona andũ marakĩnjĩra thiĩ rĩ atĩ vacation nĩ offer wakire rĩ matikĩndũ me hau nĩ kuona ona wow gũkũ katarĩ kuo we gũkũ rĩ nĩ kuona Adia kana na producer. tĩti nĩ andũ batindĩrekĩra mũkawa ũcio tũna ona matiũ nĩ ndoire mbica. Matiũ kana oire. Ndĩrakwo nĩ mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ na kĩ. Handũ warĩkia ũrĩmi ũgathiĩ kũrĩa mũkawa. No nĩ ngũthiĩ mũkawa ũcio. Pastor mangĩkiuga tũthi nawe rĩ. Kana ndũni ũkwana tũbica. Niĩ ndĩ na thĩna niĩ ingĩrwo nginya rũciũ thiĩ rĩ. Ndarĩkia keca rĩ. Amenya producer okire njĩrĩte do you know what? Monday I'm somewhere. Tidarenda rũkũngũ. Harigwo. Monday nĩ arathiĩ na ndege tũrathiĩ na Kitale. Nĩ anjĩria producer anjĩria atĩrĩ atĩ Pastor Monday. Ndiobokĩra ndege igũrũ. Ndakĩmwĩra wow. It is good to tackle the grace. Na nĩ kĩrathimo kuoya grace ye. Na nĩ ũndũ wa bata mũno. Na nĩ waririkana nyũmba ĩrĩa ĩna harĩa Kamakis.
na mugunda wa 0.05 twari tuthieho ngea tumonie kindu marona itogutoro ni hari nyumba ingigayo hena ingiriri hena mugunda ungi munene we haria Kiserian waingira Kiserian ni waingirira riri ukuingirira haria itago Nasari University na mugunda munene muno wa mwari wa ithe witu nja wa bururi nake ni arawendina ni awirigeire wothe kugarajite nyona ni barothi koguo migunda yothe barothi no ngi hari ugithikira ngofu ikainya si hau cigwetereire riu no mena wanjikia mwaki-ini riu ndingihota kweheria riu no igwa ndakwira icio ciothe ni ndakugwetera nigetha ngene me tutigetie bici kumenderia manengere mbeca cia kugura kiwanja gia kanitha riu no nya no ukige mbeca cia who knows all things work together for good wana nginya mundu witwa George ni ariganirwo kuoha kiremba wega ngai ucukire nginya ngere bothe njikara itari nakio ya cukire gwakio mugi murathima muno akio tuikarange ta andu anini tucoka tukiohe baadaye ndano bethiri baba itu mukuru na ndiere barothi ri baba itu mukuru no bishop wa AK Israeli riu nikio andu aingi makinjira ati makanyona na Bishop Timothy makanyona na Akorino makanjuri niki matioi ona rwimbo rwa mbere ruria ndarutite rukiyo na ni ruigwa rukiurwo studio no nyarore rwakwa barothi rwimbo rwari rwakwa ruria rwiragwo ningwaria ta Daudi uria alilia akenete Mukorino ucio twaratungania na kaja Ngai ndungata Ngai ondekere ni ndarutire rwimbo twaratungania na kaja rwimbo no ondekere ni ndioka gitengera unjigirire moko ndamiroka ndi gukuigona ko rwimbo no arutire riu ndari Mukorino ngoro amen wow haya twatigia ki turore twatigia ki haha kamira barothi arorete umuthi twina kesha nene muno kuria kanitha wa Kingdom Seekers kesha tukwambia thaa 3:30 turikie o 11:30 koguo wi karibu muno na ni worship na ni barothi watumire menyane na andu acio Kigosho FM koguo twina andu a Kigosho FM utuko umuthi niguo kesha yothe na Kigosho FM igukorwo kuria nyamwire mitambo ngi barothi connectire kuria gwa Kigosho FM na mundu gwitwo MC Deno mamitaga ati Lege Saturday umuthi mamire hekanitha-ini gwitu tuko tugithathaia Ngai the whole night alafu ngoro na word of declaration and I believe God na ni haria tando brother gukona kividio ka aguka arikia athi kuria uketuruge kesha na guthe Kigosho kia ndaika cigana na igwa ndako ndaigwa wina Kigosho ndauga atiriri tukuinukia nduthi nyingi hwaini metige nyumba wambate gitengera mundu ndari hite nyumba uguo no korwo arorira randirodi no ni muico wa mweri no muthire mweri 5 wewe ciegi ni Kigosho yecirege Kigoshoka twatigia ciringi 30 peke yake 13,000 peke yake so girisho 30 ri mutigitume na ihenya muno makiria na thuri mohitania na atumia mutikariaga hoteli muinokaga muci so twatigia ngiri 30 please only 13k ciongerere hau turiki horo uyu nigetha George inuke na nduthi so waigana wa meri wa matano horo ucio turikia iyo namba yake hau 13,000 peke yake so tumakiria wina kio horo ucio tuko tukiohinga ciringi ngiri 30 peke yake na 300 horo ucio tuko tukiurikia 0703 616522 0703 616522 ngiri 30 peke yake horo ucio tutirihera hau na Ngai ati wari Ngai uyo ni horo mwega muno wa kirathimo urugari ucio gano wakira koguo toni ne worio atiriri kahwa wira wako ni uriku worio ni mundu haha na wa mucokerio ria atakwendaga no riu ne twambi kuhura thithino no mya wauga ni 6 in 1 ndakwira kaona kabanga ora nginya ni no Ngai witu no mwihokeku ngana pastor agithigina na ni hinya muno ni hinya muno kuona ngethithina but I give the Lord the glory baruthi angikwahe kindu kirangenia ni kuihuria thiko kwa Ngai kwa mundu hunjagia na ndanaihũria thiko ajira ma thiko ni soul winning ma when you win one soul na imagine kwa ngoma guothe ni kuomboreza maikarite mena ihoru na kiha kiingi muno nderi andu aya atiriri mwaka ugithira ri
at least wethe muno waguo no uko ati o mweri wena mundu umwe mwena ndo 12 nderira ndo gwitu kanitha na mitambo-ini ya baruthi atiriri I'm looking forward to harvest the souls na baruthi ni thengi ni kundeithagia kugethera ngoro imwe guku na taru baruthi TV aria hoire kuma baruthi TV ri ni makinyite 70 ni umenya acio pastor tie kwaku niwe ne baruthi TV ina egi ule kyo ndakuria ngai ndahoya ngai aheterere he project ndenda kwambia November nikyo ndenda baruthi ona wakona gakari uraigwa ne karakurega moko ndathima nako ka ministry gakone Nissan gakone pick up matigaitha ndeiguitheka Oi mwathani tata ngai wake gongona ngai ule ni nguthi kuhoya ni mwathani angehe pick up kana he Nissan Dami ha speaker kabini yake igirogu ana watu wa kwetu church ni watangazia na nijue ni marajigwa Dami atiriri mutumezoeana na nyinyi hapa reke nyambi ko deal ona taru hari he mundu urajitire ruiro arajira ena mukawari gomborithagia hoyagira andu Thika Road one day per week na gacokeria ngai gatho na ngate ya ngai ni ndika muthenya umwe baruthi anjirire atiriri pastor tatu agetha handu tungithomera ngithingirihio ngiri imwe baruthi akenjera ngai matwarihio kiugo kia ngai na uririkane undu ucio ni waguturire muno no kenjera ngai to studio okondo menyaga ore wanjirire na ndio na ndumite kigoco biu wanjirie God will give us a studio and we thank God because of that no githio ni our friend etagwo Lydia kule Huduma Center Makadara nimesalimika very good friend of us na ne guiketie kanyamu ne guiketie mutumia wina witikio munene muno na witikio ni gucenjagia maundu maingi na ngai amukire goci na kurathime na kohe favor thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu niguo rĩu baruthi ndakwĩra niĩ mũndũ wothe ũkũhutio ahe gakari tu ka mission na kanyona ngĩthi nako tua arĩko na akohetwo no noguo Raila araheo nĩ ngari mũramĩta andũ maramũheire ngari nyingĩ cia gwĩka campaign araheirwo ngari araheirwo ngari nyingĩ mũno na ciĩkĩrĩtwo nyingĩ kwanja ti ĩmwe rĩu nĩkĩo uga andũ a thĩ nĩega ndio na tutige backside atereka na tuhunjie ngai iria kwera riu ri ucarairwo ngari turang'ang'ana haha kuona ngiri 30 ndiao ya ngai mwathani unge pick up kana Nissan kana karori gathika modify ogekirwo instrument na ki baruthi ungikora nginyitwo ne kanjo Nairobi thiini na tawo nje mande mwetagwo Jennifer ndanyitwo ngamwira Jennifer wa kuria city council ndanyitwo tuna ne injiri ngurehete thinacara tondu ingiukagira marigiti nona marigiti ingĩingĩra gathaa kenda cia tuko ngahunjia marigiti thaa kenda cia tuko ngahoera andu ucio kuhonoka hindi ĩno ĩngĩ ngathi Gikomba ngathi Thika ngathi Githurai tondu we are called for soul harvesting ucoka unyita muinito uyu agathia karingiria kigoco hari gacoka nganyita some keyboard akamehutia hari egeka atiri gacoka ngeta baruthi TV magatuera live no ndu ucio no akinyanira mwiri wa Kristo no akinyanira na gyo injiri kahunjia no mi andu matiwe injiri uri arutaga baruthi ndi yothe na nigo nderia andu akanitha wa Kingdom Seekers no ite icio arehire mundu wothe twari nae tukirutwo testimony mwari wa ithe witũ agĩtũma ite thaa 3:45 thaa kenda agĩtũtũmĩra message ni amũkĩra kiama kia muthuriwe metereire for 5 years ngai agĩcokia instant sheria ya kiroho ni atiriri mundu wothe taru mundu wothe uriraga George atiriri wa ni agurire njeru ngai amũkĩre ogoci kirathimo kiuma kwe ngai kuri wothe uratumire rĩu nĩ sheria na no tatacokera ũguo nĩgetha rĩrĩ ngiri icio tigarĩtie 30 ndio utindange ciĩkia matume o rĩmwe sheria ya kiroho yuga atiriri ona tariu angĩkorwo mũndũ ngũrĩire thuti ĩno mũndũ uge atiriri wa Pastor Garoya you look good you look up Yakoba from there ndauga nĩ ngai kirathimo gĩthiaga kwĩ mũndũ ũcio ũrekire ũguo tarĩu ona andũ a Kingdom Seekers ona mangĩtũra makiuga ngai kanitha witũ nĩ agĩire itĩ ciothe tarĩu mabangĩte itĩ rĩu tũrona nginya nĩ tũrenda kwararami kanitha ha gwĩkĩra itĩ no kirathimo gĩacuka kwĩrwo itĩ ũrĩa kwakĩtwo wega mũndũ wothe watũmire ciringi yake the blessings come to no kwa ngai gutirie muria nguru mundu wothe utumaga mutungatiri wakwa wakahunjia ona muhunjia tinde akiuga crusade kuria bagaria kirathimo giacuka kamira muhunjia mukirite no mutumire uri uhuthukire kumutuma hau baruthi ngai agikwariria ukengurira ka pick up ka ministry mwathani ngai agoce na no yo ka modify re undu are ujire ina TV hagwo haha keyboard yekiragwo haha indo ciothe na message ndagegwa haha ukaigwa he mundu anyitirwo haha tondu ni njui tukugiana na thirikari na ndauga ya mitambo-ini tondu riu nona uhonokio ni uguruki
by the way honokio ni uguruki riu urangora taoni thiini ni ndaigua siasa ni agamba ngwa na ni ndaingera taoni thiini ogu aya makiuga nani tena na ni ngauga Jesse ate wira no mwene thina ndera Jennifer twi mbere yaku Jennifer ni ajui na arari kanitha gwitu-ire ni ti ndamwiri andiko gwa city council koguo ni ndire muhuragira ni ndahinga etagwo Kamairin ndahinga Kamairin 1 hour worship na kiugo na declaration within Nairobi kanju ni cioka twanyitwo ni sawa twarekio ni sawa kaivaro manyita kiroki manya speaker kulive kora kule Central Police riu ya kora Central Police tugathi tukaiguanira nao matakire maranyita ire cingeria yo kamba kumahunjiria ona hindi enge ndaikio thiini ri ndaikirio thiini ona murada kumuria tiri muri mwanyita speaker eduka mukamira mukamirehe guku imagine go yaniriire ugo muramenyitire niki ino na tauni tuigua atiriri ati huwa mende huwa panya na ino yauga atiri no tuthukangia iwira nonire mundu uria uranyitirwo na gukuruiro araugire matwaraga ki atwara nguo cia thiini ku kuria Ruthuri Avenue thiu thikire kihunjio kia Archbishop Harrison akihunjia mundu arogotaga tuindo ku kanitha-ini gwake tubigiji na ki akirwo guku kwina acirika ega muno maroka wira te akiugo cio ni munyitirei anyitwo rucini na tutakata kau turi erire augire atia mutikareke ndongane na Archbishop iyo Archbishop akibera ndukamarekererie arikia kumuhoera ri mundu ucio augire matumagwo ni muchari munene akoragwo Ruthuri Avenue uthimagirwo na kiro bigi na kandi cia thimu niko mathimagirwo na kiro makariho kuringana na acirika cio matigacoka kanitha-ini mutikireke aitwo mwathani ngai agocwo barothi ngai ndari arari nginya ndagike njeretie ugo producer na nginya muthiru gwo menyere ritwa ria kugwita wa producer kuhunjia turahunjia mwaka uyu ungi kambeni ikiingira uguo aso na ndo acirika kanitha witu matire mamisi ni makomisi next year because we work about the body of Christ. Yes, amen. Riu andu 342 ni maragire kuruta 13 13k andu 34 au cio kiri andu atatu kuruta 5,500 cio gathira andu 344 ciringi 13 ni cio turacaria turi andu 344 imagine mari 344 turabatara riri ciringi 100 Oye, ngoja ukiuta ciringi 100 hiyo ni ngiriba tatu wa 44 akiko ndio uga akire ila yo kangiriba tatu ba kindu ura mangiruta kire ari sheria ya Ngai ri gutire shortcuts kire kimakagia uhoro wa Ngai gutire shortcut ya matu-ini ati no korona uge tutigo gutangatha haha mbere ya andu Ngai no akorekia story no akorekia kirathimo kia muturire waku na arekereria irathimo hema na kira kwira etago NK Jiri wa studio eta Muthigi arauga kwa parodio mothe ni moto sana NK my friend NK aga ni moto sana wow kadome message nyabe menye kati Deure Jira Consolata baba is back yani anasema tekere amona higoletia kati ni akiuga huko ne kwa gai he is back yes so girisio 13 turabatara andu atatu andu atatu tu matuhe 5,500 tuige horo cio girisio 30 hati yani andu 344 no twage andu atatu mena 5,000 andu aya 335 ndirabatara andu atatu tu mena 5,500 horo cio tuhinge sawa andu acio andu atatu tu hari no imagine oguo ri andu 335 ri ndirariria andu 332 ndirariria andu aya angi atatu thiini wa 335 matuhe 5,500 tuhingire hau sawa pastor ndiye ndohoe nigetha hoere aria marenda kuhonoka na nigetha tukiume tugethe nduthi so andu atatu tu matuhe 5,500 three people only tuhinge girisho 13 oro cio turingi sawa oro cio uhaneta wakinya mwisho na Ngai amwike maundu mega na maundu motugi Jesu amwike maundu mega njokere o ringi ati na ndiye niki Madam Kayo wa kuria Kenya ta battalion atari aratuma ciake na mnyona agitutumira matano kana agitume ngiri iyo Madam Kayo we kuria
Kenyatta Battalion Gilgil, you can send your money. Turenda ngiri ĩmwe from you. Yes. Koko mitambo-inĩ ya Barũthi TV nigetha tuone maũndũ mothe nĩ magira tũgũre kibikibi ĩno. Yes. Turenda kuma haha tũgethe kibikibi. So 3 people matohe ngiri 5 no Madam Kayo atume ngiri yake. Madam Kayo atume ngiri yake. Ĩno twetia by force. Ĩno gwĩthie tare maguta. Koja ona ndũreke brother amenyaga nĩ agũrĩirwo nĩ jeshi. Ĩni. Nduthire gũthie tare maguta. Ũguo andũ 5 tu ngiri andũ 3 tu ngiri 5 oro cio tuhingire hau. Sawa sawa. Barũthi ndiĩ kana ũkũnjĩtĩkĩria heane namba ya secretary mũndũ ũngĩaga kũnyita gwitũ kanitha-inĩ. Ndiĩ kana wega ũmũthĩ. Nĩgetha andũ mamenyage atĩrĩrĩ waga kũnyita nĩ ũrĩnyitaga secretary witũ wa kanitha na ũrĩmũnyitaga hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ wona atĩ ndũnakinyĩra message yothe ũkũmũtigĩra nĩ 0799 04 06 31 099 04 06 31. Ona waga kũnginyĩra watiga message cio thĩinĩ wa line-inĩ ĩyo, I'll get your message from the secretary and I'll call you back. Ũngĩenda gũtuĩka member witũ wa kanitha na wĩ diaspora, yakwamba tuma message kuma hau nĩ ũgũtũmĩrwo details ciothe na tũgwĩkĩra thĩinĩ wa computer itũ na Ngai witũ nĩ agũgĩka maũndũ mega na Ngai amwĩka maũndũ mega. God bless you. God do you good. Mungu awashindanie na awatendee mema. Barũthi, njokia ngatho on behalf of George and mashabiki mothe. Niona nĩ shabiki munene wa Barũthi TV. Gũtũhe platform ĩno. Yes. Na gũtũhe handũ gũka gũkũ Ngai witũ akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Ndũkanage na Ngai ndakanareke nyumba yaku kana muciĩ waku kana studio ĩno ĩkoneka nĩ thũ. Atũrĩa akũhithĩte hamwe na producer na maũndũ mothe marĩa mũreka Ngai akorwo igũrũ rĩanyu na Jesu akorwo mwĩhokeku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yanyu. Kĩguoko kwa Ngai gũtũre kũmũiganĩte. Ngwĩraga mũthikĩrĩria kana mwĩroreri wa Barũthi TV ndũkanamenwo nĩ andũ emene, ndũkananyararwo nyarare, ndũkanateo wĩte na ndũkanarumwo wĩrume. Tũra wĩendete na wĩrĩgĩrĩre Ngai na kwa Ngai nĩ kũrĩ faida na nĩ kũrĩ umithio. So Jesu amwĩke maũndũ mega o wothe warũgama kanya-inĩ nĩ tondũ wa George Mugo. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Mũtumia George harĩa hothe ũrĩ nĩ tũkwendete, we are looking after you na nĩ tũgũgwetha nginya Ngong'u. No nginya tũmenye harĩa George aikaraga kwa Jatani. Na Barũthi nĩ akiuga ũmũthĩ George ndĩka no agũka kesha na Ngai witũ eke maũndũ mega ndagĩkorwo nĩ landlord arorera no angĩkorwo ti landlord ya most welcome in Kesha tonight. Niĩ ngũkũhe handũ ha kũgoca nyĩmbo cigana itaithatũ kana igũrũ tũtongori kĩgoco hanini kũgoci na gĩtĩo ha Ngai. Niĩ nĩ nyendete iheo cia Ngai iria irutaga wĩra thĩinĩ witũ. Rekei tũhoe. Na ririkane andũ arĩa reke twambe tũhoere arĩa marenda kũhonoka. Na arĩa megũkiuga andũ mamiwa mena pressure. Yes. Na ndamwĩra andũ a diaspora every Wednesday, andũ a Gulf every Saturday. God bless you so much and do you good. Eke ũrĩa ũrenda kũhonoka cokera thutha wakwa uga Mwathani Jesu nĩ ndoka kũrĩ we. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndatua matua ma kũhonoka na gũkwĩrĩgĩra na gũgũcũthĩrĩria. Tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ na ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ũmũthĩ ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ, ma tene nĩ mathira. Roho Mũtheru wa Ngai ũka thĩinĩ wakwa kuma ũmũthĩ o ndongori na ũndeithie. Nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ nĩkĩo ndahonoka ndagwĩtĩkia wĩ Jesu na Mwathani na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya. Amen. Reke tũhoe mahoya mothe hamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gatũrũme ka ũthingu nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa na twakwambararia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na hinya wa rĩtwa rĩaku. We wĩinamagĩrwo nĩ ngiri ũkainamĩrwo nĩ athuri 28 na acio menyere muoyo. Nĩ twakwĩinamĩrĩra na twagũtĩĩa na twakũnenehia. Nĩ wega nĩ kũhonokia aya wahonokia hamwe na George Mwathani. Aya nĩ a muoyo-inĩ na matikora Jehova. Ona arĩa matakũĩ nĩ ũgũtũma makũmenye. Arĩa matagũtaũkĩtwo nĩ ũgũtũma magũtaũkwo Jehova. Arĩa mahonokire magĩcoka na thutha nĩ ũkũmarahũra rĩngĩ kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rathima ũmwe warũgama kanya-inĩ nĩ ũndũ wa George Mwathani. Rathima wĩra wa moko make, rathima mũciĩ wake, rathima riumagarĩro rĩake na iũndũkĩro rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩ tũtimoĩ kũrĩa maikaraga, no we Jehova gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kũrĩa aikaraga na wĩra ũrĩa arutaga. Nĩ ndaria kĩrathimo na ndaria hinya waku na ũhoti wa rĩtwa rĩaku. Marathimage no magitagĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ arwaru pressure, nĩ kũrĩ andũ arwaru mĩrimũ ya cukari,
Merimo yothe Ngai ona ngitana gwetwo ari arwaru twarekererio honio twamohora mihindo-ini ya gikuo twamohora mihindo-ini ya ndwari twamohora mihindo-ini ya ruo ruothe thiini wa ritwa ria Jesu ni ndarekererio hotani ni ndarekererio honio ni ndarekererio ukuri thiini wa ritwa ria Jesu na riu gaturume ka uthingu aria mohetwo ni ngoma mohorwo aria mohetwo ni magongona marekio aria makundikitwo Jehova njera-ini ciothe mekiritwo kiugo giaku thiini wa Isaia 42 kurutia mweri wa 22 kiugaga andu aya ni akwa no ni aiye na makaborwo magacoka magekirwo thiini wa marima na njera no Ngai ukauga gutie mundu urauga maume ndoka kuga maume tha ici thiini wa ritwa ria Jesu na ria thiini wa ibuku ria Ezekiel 37 kurutia mweri wa 12 urauga atiriri aya ni andu akwa no ni nguka kumathikuria thiini wa kaburi karia mathikirwo ndariria mbirira ciothe ciathikirwo destiny cia andu aya hiri cithikuke mwathani thiini wa ritwa ria Jesu na uri ndaria hotani iguru ria Barothi TV nä ndaria kirathimo igå rä a barothi wa thayå Jehova nä ndaria kirathimo igå rä a ceceni ä no mä gitagä re no gitä re barothi akiumagara na agä coka må heage å gä ta nyamå ya thä God in the mighty name of Jesus tondå nä andå ingä ararutithania wä ra nao nä andå ingä maramå kora Jehova må he å gä na discerning spirit to discern every spirit in the mighty name of Jesus twagitä ra muoyo wake na ngari yake na kä rä a giothe etanä tio nakio kuogoci na gitio kia ritwa riaku rathimo umwe witu Jehova no meke maundu mega no tugi wa ritwa riaku uture wa bararite na ni thiini wa Kristo Jesu mwathani witu na wa roho mutheru wa Ngai nikio twahoya na twetikia amen amen Ngai amurathime Ngai amwike maundu mega namba yako ya thimu ni 0710 180 200 agikonyo gutwirorera kesha utuko muthi no twirore thiini wa Kingdom Seekers Glorious Kitengela kana Pastor Garoya page and God bless you so much. Shalom. Wow. So thank you so much. May God bless you so much. Kuri we ogutwirораgira na we uma hamwe na ithui na we we hokete Ngai maundu-ini maku mothe we urumagirira Ngai we wendete Ngai we urumagirira kiugo giake we otaga ona kwamukiria kiria giothe kihunjagio haha Ngai taro kurathima muno makiria kaba muoyo-ini ati ona gutari kwirirwo kabakuo Madam Sadra ni atoma ngiri yake imwe ona atoma ngiri yake gutumira hau very good thank you so much Sadra may God bless you so much toima ha turathi gwetha nduthi ona ko ndona Dayless 10,000 so girisho ikomi tukiuga tonine ndagika ciganona nije gukocia njiganu oro cio turikie muthenya wa Monday tugathie kure Kitale kuhurukia mami wa Ruth Ngai nararingire kiama andu ni maraigite Ruth ni arendaga tuthie ndamwite ndikuhota guthie tondu ona mwatu ona rimwe tutikoragwo na riri nitukorwo na horo ucio wa ugithie kuta kuraihu na ku no finance ro tondu percentage ya maundu maria maingi twikaga ni charity uguo no na guthie na ku ti mbeca nini na koguo nikio tuhotire tu provide platform uguo tuthire na mibango ya guthie tondu ni twiti mbeca nini guthie na gucoka no andu ni marakiugire no nginya athie riu is okay tugamutwara live na ku na Ngai witu ni mwohokeku muno makiria so we ogutuma kanyamu gaku make sure no watuma karege gukiongerereka nige gwikira maguta kau kange kahote higukiriha nyumba na Ngai witu ni mwohokeku so God bless you na ukirikane mugundo ule we haria Kikope wa ikemo wa ciringi milioni 3 we barabara-ini kilomita 3 na nuthu kuma highway-ini aiko ni ukuwenda waranirie na nie kwatukira 0798008008 thank you so much and may God bless you no rigana turahura bisha ndokarigana ati we no me kwaje turorete festive season uguo bisha ciothe cia December ni hindi irabukwa uguo we ukwenda ku book ona event ciothe cia December iko we na event na ni wenda tukukavire tukuhurire bisha twike live streaming tukuere video
riu ni hindi waguo no korwo ke book na mbere guku book na magongona macio mothe ona iko ni graduation ni twicikika kihinda ta giki anniversary ya kanitha ni twigwika live streaming kuya video kuhura mbica 0718443333 0718443333 nigetha tukorwo tukihota guka vaigongona riaku kana gwika maundu maria mangi mothe ungibatara twike kwetukira 0718443333. Thank you so much. Amen. Amen.